Theophilas TV, Murata wa Ngai.
Hallelujah. Kotana ga amen. Amen. Numa mahoya-ini. Mwathani arogocwo muno. Amen. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Mwe karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na tuli thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na Ngai witu ni atwitikiria gukorwo twiho, nawe ni agwitikiria gukorwo wiho, nigetha tuthie na mbere na urutani uria Ngai witu atuhaririirie. Na muthenya wa umuthi mahoya-ini ma hwaini ndiri nyiki, twina ndungata na ngombe ya wira wa Mwathani uria Ngai ethurire mahinda ma marigiririo. Nowe ngukaribisha nigetha akugeithie na akurie uria hana na uria watinda, na acoke akwire onake uria hana na uria atarie, nigetha acoke atuhoithie. Ni sawa kutinda ni no yana tuma na urocini no kumekira rogu Mwathani agocwo. Amen. Bishop ni ajiga gatini ndenda kuhea muno ndoneka ndithi ni DJ matubangiro DJ Cafes na DJ Kelvin. No makiria maugu ni honokete na Jesu ni Mwathani na murithi wa ngoro yakwa. Ni ajikite wega na ndina kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Karibuni sana thini wa mahoya mahwaini. Amen. Reke ituhoe nigetha twambiririe utungata witu. Amen. Ngai wi muthingu na wi mutheru maundu-ini mothe, na nducenjagia kana ukagaruruka. Twahoya tuthererie kigongona giki na thakame theru ya gaturume, na twahoya tuhithe nie na ndungata na ngombe ya wira waku Bishop Lecho Wangari, na nie John Githire na DJ Eli ndamaiga moko-ini maku. Wira uria tukuruta reke ugutithie na ukugocithie. Ndaria kirathimo kuria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ayo thurite no kamura mahinda ma marigiririo, naya marugamite wega kiugo-ini giaku, naya Ngai kigongona kia matu-ini muthamaki wa thamaki wonete ni magiriire gukorwo mari thiini wa wira-ini uyu. Mekire hinya ni tondu twambaniriirie nao o rucini rwa tene na twatindanio nao na riu turio nao ritwa riaku rirotugira. Wira uria tukuruta reke ugutithie na ukugocithie. Twahoya gutongorio niwe, twahoya roho waku mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Wow. Ngai witu arogocwo na mbarario. Ni tuoko muthi ni twahingia kariko na tuoka thaile tainye tigiti ndagika 7. Bata ni kwandikwo ni tuokire ati uria wambiririe rucini ni uria okire thaa 7 ni uria okire hwaini mucarani ni ciringi no uria mokite rucini ni manegenire niona no unegenewe ndako moigaga ni moririe muthuri ucio atiriri aya na moka tukiumira maruta wiro ithaa rimwe ri marihwo mucara wiganaine na ithuĩ niki. Uguo mundu wa thi ndari hindi agaga inegene na mundu wa thi ndari hindi agaga complaints. No Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Wi karibu sana. Thank you Niko karibu thiini wa minikesha na Ngai akurathime. Amen. Na wandu aya Ngai me karibu sana thiini wa wira-ini uria tuhetwo ni Mwathani. Niguo maundu maria turaria ni maundu ma Ngai na ni mekiguni thiini wa ngoro-ini citu uria Timotheo iguite ati uhoro uyu wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki, na uhoro uyu ri ni tumaga wikiguni thiini wa ngoro-ini ya mundu meciria-ini ma mundu, na Ngai ni akoragwo mwihokeku maundu-ini mothe. Amen. Wi karibu sana. Uma nao rucini uma nao tutiganiria ngatha 5 ni ndakwira ni njirirwo ni Agnes Kimani uria muguthomaga. Wow. Ni murutwo mwega. Ni murutwo mwega. Ni akinyirie uhoro. No ni amenyire haria ri. We amenyire. Ni uburire. Ni uburire haria ri. No Ngai akiri o mwega. Turorire uhoro wa makinya mau 3. Ngai erogocwo. Amen. Na Ngai akurathime. Amen. Ni tondu wotungata ucio. Niguo. Na tukauhitha thakame-ini theru ya gaturume. Amen. Na ni wega ni tondu kurutana kiugo kia Ngai niguo ndu uri utigarite thi ino. Atiri undu ungi.
gutungata Ngai niguo nduri utigarite thi ino hatiri undu ungi na niguo tuoka nikio tuoka tutungatire Ngai indu igi nturika kuruta horo wa Bathaka thiini wa Johana 13 na tukiruta maundu maingi muno na nwandathimire mundu wa Ngai amen na ndikuga haria ta mugikuyu uria wa mahu aca uria wa matu wa mara wa mara so ni ndarathimirwo hakwa na ngĩigua ngoro yakwa yakĩka niguo na ngĩigua kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai amen tondũ nĩ mwega na nĩ mũnene amen Ngai nĩ mwega Bathaka rĩ tuigire nĩkĩ nakĩ tareke matwĩre tokorwo matiraririkana tatwĩre tuigire Bathaka nĩkĩ niĩ hakwa nĩ ndanyitire irĩ ndiakorwo ndagũtarĩria ici na ngĩgĩa nĩ gũtiga nĩ tiguo kawa kĩmera twirei na mundu riu akimahea jemwe aya umenya ni andu ni afureci ayo rona ni akiama kia mwa Kenya aria maiyagira igerio ekema twire twirutirie tie muthenya wa Friday weki twiriga thini wa communication ni twirutire maundu maingi niguo Virginia Njoroge karibuni our mom and dad tumwetereire muno we thought pia leo mama atasema amechoka acha muthiri kiugirio uguo na nikio giatuma njuke umuthe na ningi uguo wingia mukira ivoko Wanjiru anja yakauga kurekia na kwamukira gutiga na kwambiriria Triza Mushume akauga twathomire horo wa Bathaka ibuku ria Johana 13 kuma na kuingira amen wow aya ni aruto ega Ngai arogocwo amen na Bathaka ri na Agnes Kimani auga Bathaka ni kuingira na kuma Sarah Wanja ni gutiga na kuingira niguo ukarekio mare marari manaja niguo ugatonya wa thiini wa magi meru wow okay tareke tumenye andu ni kuri moigaga atiriri methutha wa hema na mutugo ucio ukoragwo na Pastor Dan kaigi tukihunjia nawe ri auga nyuma thutha wa hema na Friday mokire na Pastor Karo mathacia mara Pastor Karo atengerire muno ni handu hagwetwo mara God's child rauga ni kiugano gia gutiga na kwanjia maundu mangi amen Bathaka niguo meritire kogo Passover ni kuingira na kuma niguo Ngai ni mwega naye ni aruto wega ni mundu ritwa Bathaka ni gongona ria ruo na ni irogamaga mago mamna-inĩ manjira macio no maundu twarithie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na ũmũthĩ nĩ ngwendaga kwaria thutha wa hema iyo ya Pastor Dan tondu andu aingĩ moigaga ndĩ thutha wa hema ndukanende tene tene kuhuthira kiugo kiu behind the tent behind the tent wow tondu behind the tent nĩ kuo mangũ makoragwo Wangari mahinda maria Ngai arathomithagia uhoro wa hema ona ya gitungano ri Ngai arandeithagia andu othe maingire thiini wa hema matie wikara tondu maingire thiini wa hema ri murango wa hingwo ri Bathaka ya thinjwo ri thakame rahakwa murango-ini uguo mundu wi thutha wa hema enja ya hema na gikuũ gĩoka nĩ gĩkũmũko heho yoka nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmũkora ũguo rũthiomi rũu rũthenge thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ atĩ ndĩ thutha wa hema tũtirĩ hĩndĩ tũgũkorwo twĩ thutha wa hema rĩngĩ kana twĩ nja ya hema twĩ thĩinĩ wa hema no kũhorera horerete ndĩ kuo ndĩ kĩgongona-inĩ no kũhorera kana ndĩ thĩinĩ twĩ hamwe na inyuĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondu waiga wĩ thĩinĩ wa hema wĩ nja ya hema kana wĩ thutha wa hema Saitani egũthitangĩra na kiugo kĩu tondu andũ arĩa marahonokio nĩ arĩa me thĩinĩ wa hema na tũrerwo tũingĩre ũngano-inĩ wake ũngano-inĩ wa Ngai wow nĩtwanyitanĩra ũguo tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩria kanitha witũ ũkorwo wĩ thutha wa hema kana kĩgongona kĩa Ngai gĩkorwo gĩ thutha wa hema gĩgũkorwo gĩ thĩinĩ wa kĩgongona tondu kĩgongona-inĩ nĩkuo Ngai arekereirie iburi rĩake rĩa kũhumbĩra andũ arĩa thingu na andũ arĩa atheru nĩgetha andũ aya matikaninwo nĩ mĩrimũ matikaninwo nĩ ngwa na huho
na mbura ya mũiyũro. Tondu no njitikie uhoro ucio tondu Sorry. Kiria Miriam mwari wa nyina na Musa na Haruni riria heirie Ngai erirwo ni Ngai oime nja wa hema thikũ mũgwanja hau niho ngwenda koguo aiguaga Musa makiaria thutha wa hema na ndona kindu kiuru ta uthiete tanu riria mwari ciana mwathiaga thinema thukuru ri twarihagio ciringi mundu rutanariha ciringi ri aikaraga hau nja agathikagiriria na nge magacuthagiria kamwanya-ini aya nio mathie kuga kiria tuma kuona na matinona ni acio nio imara so thutha wa hema kana nja wa hema gutire na Ngai kiria gikuo ni mangu ni muthiro na kuninwo kuhurwo na kunyarirwo uguo Ngai arenda andu ake othe makome thiini wa hema. Na nikio turaingira thiini wa kurutana uhoro wa Bathaka tumarute uhoro wa Bathaka tukorwo twi thiini wa Bathaka-ini iyo na Bathaka-ini ino twaingira thiini wayo ri tukona mitugo tukorwo na mitugo ya nginya mirire ti guikaniria guoko na master na muthamaki tondu Jesu Kristo aikaneirie guoko nao na Judas na nawe wa mukunyane na kiugire uri turikanirie nake guoko uguo twaingira thiini wa hema-ini ino ina muikarire wayo ina mutugo wayo na mutugo wa hama kana mutugo wa kigongona thiini no tuguthomithio ni Roho Mutheru tondu riu ithuĩ tũtigũikara nja ya hema hĩndĩ ĩngĩ na tũtigũkorwo thutha wa hema hĩndĩ ĩngĩ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na nĩkĩo kuona Miriam aingatirwo tondu hama nĩ theru kĩgongona nĩ gĩtheru ũtarĩ hema-inĩ rĩu aikio nja arutirwo nja na magongona marĩa Musa arutire thikũ icio mũgwanja nimo matumire Ngai aririkane Miriam akiririkana ni warurira rwa Musa na akiririkana ciaritwo ni mutumia Murawi na muthuri Muhibirania uguo Ngai akiririkana mundu gwitwo Miriam nigetha acokio thiini wake Miriam ni gukua giakuire no maguta ma Musa tondu niwe watharire Musa ndagakue rũĩ-inĩ Ngai akimenya nani ni ngukuhonokia riaku tondu wega Ngai ndarihaga na uru wega Ngai arihaga na wega Mariamu ari wa kuninwo tondu ti wathirito ya thĩnjĩri Ngai na ti wathirito ya aria nabii na nona nĩ okĩrĩra mũndũ wa Ngai no nĩ ahũrirwo na mangu kuherithio nigetha amenyage Musa nũ agatiga kũmuoya ta my brother kana ta your sister ukamuoya ndungata ya Ngai no tondu nake nĩ ahonoketie Musa maĩ-inĩ Ngai nĩ aririkanirie ũndũ ũcio wa gũkorwo Mariamu nĩwe watũmire mwari wa muthamaki one mundu wa kuongithia Musa nitonyitanira uguo nake ha hindi ya kwagana gwake gwakinya Ngai akimuohera wihie cio na agithario ndu ucio tondu ni ekite undu mwega uguo ni ihinda ria kuhanda mbeu njega na ni ihinda ria kuhanda kiria Ngai witu arenda tuhande uguo gatagati-ini ka maundu-ini maria turi namo turi thiini wa utungata-ini wa giathi kia Bathaka giathi kia Bathaka kamwira mandiko macio meke ati marutwo Ngai witu ni Ngai na ni ngwenda tumenye koguo ni kuri muginya mutugo wa hema-ini ni kuri mutugo wa hema yes. Na mutugo wa hema ni Ngai tondu Ngai urarungorio thiini wa hema-ini riku hema-ini iyo na ni Ngai uratungatwo thiini wa hema-ini iyo na riu ri ni tukurora aria tuguikaniria guoko nao thiini wa giathi-ini kia Bathaka tondu andu guikaniria guoko nao ni waingi nacio ri ni wonaga maikirio ururu wa kwenina na ururu wa kwiyuraga na ururu wa guthenga thi tondu ni tuguikaniria moko na andu aingi no Ngai ni agututeithia turute andu aitu mitugo tumarute mitugo ya kiroho nigetha ona riria mathie hema-ini ya gitungano ri makamenya hema-ini ya gitungano kuriagwo uu kigongona-ini kuriagwo uu guikaragwo uu taru ni ukumarutaga maundu maingi magitiganite
uhoro wa asking Ore ni atu ritwa rega Pastor Daniel wa Theophilus Square 44 arauga riu turiuga ndi thiini wa hema ndi thiini wa hema wow no ni watu kiugo kiega ni kiugo kiega tumaha handu kurutaga hau ha mundu gwitwo Miriam thiini wa Ndari 12 Numbers chapter 12 ndukihumburia kutukiona na tothi ino ri niyo tuguthoma niyo 12 okay Ndari ndukiambe wikiraga kaha Ndari 12 Ngai akenagia mundu uria kwenda agukenio karathima mundu uria amurire Manoa yarathimiirwo ni Ngai aterĩgĩrĩire aiya Manoa yarathimiirwo ni Ngai aterĩgĩrĩire atĩ mũtumia wa manonire mũgeni ndamenyaga nĩ mũraika wa Mwathani nake Ngai akĩmwĩra nĩũkũgĩa mwana mũnaciri wa Jehova aya thĩinĩ wa Numbers chapter 12 Manoa aigua ũcio nĩ thaithire Ngai akiuga nĩ akwenda kuona mũndũ wa Ngai nake mũraika agĩũka kĩmayo orome hamwe na mũtumia aiya mũraika agĩũka kĩmayo orome hamwe na mũtumia thĩinĩ wa Numbers 12 na turarora niyo Numbers niyo Numbers niyo hesabu kwa Kiswahili ni hesabu okay. Wow, sikizi umekuwa Mswahili wa kichanua kuchanua aiya ni kwa sababu ya kutembea na Waswahili na kwenda Mwembe Tayari wale Mwembe Tayari kuita kwangu mtu hapa na Mwembe Tayari na kutonyite iro na Ruben Mwembe Tayari rusine tene mwetwika Mwembe twanyitirwo rusine ku tene tukigirio holiday ni gari kwaga number plate kama Ngai ni mwega maundu-inĩ mothe haleluya tuigua mundu uria waregire guikara na mutugo na muikarire wa hema ya gĩtũngano niguo agĩikio nja na hema-inĩ ĩno thĩinĩ kĩrĩa kĩratũma twende kwaria ũhoro ũyũ wa Miriam rĩ nĩkuo Bathaka ĩrathĩnjĩrwo Bathaka ndĩthĩnjagĩrwo nja wa hama no nĩ iharagĩrĩrio kũndũ kũraihu ikarehwo metha-inĩ na haha metha-inĩ irio ciakinya rĩ niho niho igayagĩrwo niho Miriam arenda kuhathukia niho Miriam rĩu arenda kũgacia koguo igongona rĩa Bathaka rĩtingĩtĩra tondũ kũrĩ amwe maga gũkorwo methagathagĩte maikagio nja rĩtingĩtĩra na igongona rĩa Bathaka ndũragagwo nĩ mũndũ nĩwe wĩyũragaga gĩathĩ kĩa Bathaka kĩngĩrutwo na kĩgacĩre ũrĩa kĩagĩrĩire nĩwe wĩyũragaga nĩwe wĩninaga tondũ moko ma mũrĩithi ũrĩa ũbreakire the bread matingĩkũraga tondũ andũ ta Elijah rĩ matiathĩnjagĩra Ngai Bathaka marutaga magongona mangĩ na nĩkĩo kuona Elijah ndaiguire thithi kũraga nginya na thamaki arĩa oragire Elisha matiaiguaga thithi kũnyita na kũraga Elijah ndaiguire thithi gũtwara andũ arĩa marĩa kĩgongona kĩa Ngai cia Baali harĩa karũinĩ na kũmaninĩra ho tũnyitanĩra ũguo mũthĩnji wa Bathaka akoragwo arĩ mũndũ tofauti mũno na akoragwo arĩ mũndũ wa mwanya ũthamaki-inĩ wa Ngai na nĩkĩo kuona Jesu Kristo ona Bathaka ĩkĩharĩrĩrio ndatũmire andũ angĩ erire arutwo ake mathiĩ metie nyũmba ya igũrũ na macoke mathiĩ macarie handũ hega harĩa mekũharĩrĩria gĩathĩ kĩa Bathaka mathirio kwa mũndũ wa Ngai na mathiĩ makĩra Jesu marĩkia makĩra Jesu Bathaka nĩ ĩrĩkĩte gũthondekwo nĩ ĩrĩkĩte kũharĩrĩka tweke tũingĩre thĩinĩ wa Ndari 12 na tũthomere tuigue nao Miriam na Harun twĩ thĩinĩ wa Ndari nao Miriam na Harun omerie ticho ile kaikare oro
Hallelujah kanitha wa Ngai. Auragira niho we haraihu ni gete kiu. Ngwiciria umuthi ni nyihire muno. Haya twi thiini wa ndari 12 inyu mutinona ikara yoro uguo. Na Miriam na Haruni magitetera Musa. Ni undu wa muka uria ahikitie Mũkushi. Ni gukorwo muka ucio ahikitie ari Mũkushi. Makenegenera Musa juko. Tiwethi na kuo nawe. Urahikirie Mũkushi. Murarutanĩrwo na Mũkushi. Ndoigo nĩ ndeto cia juko maragia. No rĩrĩ nĩ ũma moigaga. Maragia ũrĩa kũrĩ. No ndeto ici rĩ igĩkinya matũ-inĩ ma Ngai rĩ iramũkinyĩrĩra atĩa. Na nona nĩ Miriam nao na Harun magitetera Musa, makĩmũnegenera, makĩmwarĩrĩra, makĩmũingĩria tũnũ-inĩ twao na rũrĩmĩ rwa juko. Mambĩrĩria gũtetera Musa rĩ na mamũtetagĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mũka ũrĩa ahikirie Mũkushi. Tĩrĩ we wĩ mũnabii wa Ngai na ũrahikirie Mũkushi. Ta ũrĩa atungatĩri manarumwo. Ũrahikirie mũtumia na ciana 4. Otho ciana 4 cio no nyingĩ. Ũrahikirie no anyita? Kana ũrahikirie Mũkabete. Kana ũrahikirie Mũkabete. We na ũrathire kwĩra Mũnyĩrĩ. Ũguo. Ũrahikirie Mũkushi. Mũmũranga. Urathire kugera andu aria cone ni maitho baka ni baka na wasahau ni no mauge uru urahikirie Mũkabete wahikia mundu wa ruguru urahikirie mundu wa ng'ati ru mutu itagwo ni kimu andu a ng'ati ruguru wahikia tari ungihikia Mũkalenjin kana urahikirie Mũkabira kana urahikirie Mũrumbwa urahikirie Mũrumbwa. Riu maragia mĩario ta ĩrĩkũ magitetera Musa nĩ ũndũ wa mũka ũrĩa ahikitie Mũkushi, makĩnegena na makĩarĩrĩra Musa. Tarĩu ona aya arĩ manathinĩkanio kũrĩa mahikĩte, ona angĩ manamenwo, makĩarĩrĩrwo makerwo rĩu ũrandeheire Mũkabete roranie nake kũ, ũrandeheire Mũnyĩrĩ njĩrane nake atĩa arĩa mahũraga thuri, ũrandeheire mundu waku nigetha wanyita rules niyo mĩario ĩrĩa twaragia na niyo mĩario ĩrĩa yaririo nĩ mundu gwĩtwo Miriam na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ wetagwo Haruni, tondũ Haruni arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Maandĩko makoiga atĩa kamũra-inĩ ga kerĩ magĩkiuga atĩrĩ anga ti-itherũ Jehova akĩaragia na Musa wiki githio na ithuĩ ndatwarĩirie nake Jehova akĩigua ndeto icio. Rĩu haha nĩho tũrĩ na nĩ hema-inĩ ya gĩtũngano na nĩho level ĩrĩa kanitha ũrĩ sana wa Theophilus. Na nĩkĩo Ngai angĩtũteithia tũthĩnjĩre Jehova Ngai Bathaka ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ magetha kĩgongona gĩkĩ makĩage tondũ matigagĩkinyĩra tene na tene. Amen. Maybe athamaki, andũ arĩa me hinya na andũ arĩa me igweta na andũ arĩa me ngumo, tondũ nĩ mweka ũrĩa Ngai arenda. Ũngĩthĩnja Bathaka ĩkwamũkĩre na ĩgũtĩe na Ngai amĩtĩkĩre ũmĩthĩnjĩte ũrĩa yagĩrĩire, nĩ umaga wathiĩ ũkahunjia, nĩ kuohorwo wohoragwo, tondũ Bathaka ĩno arutwo mathĩnjire. Wambe ũririkane ngũcokia na thutha hanini, nĩyo yamaririkanirie Jesũ akua. Nĩrĩ kĩririkano Bathaka kĩa maũndũ marĩa mega mekĩtwo, tondũ maririkanire me kũrĩa njũĩ-inĩ magĩcoka gũtega ciũngũyũ, makiuga nĩ tũigĩte atĩrĩrĩ rĩrĩa twambĩrĩkaga the bread, rĩrĩa twatũraga mũgate twarĩa mũgate wa Bathaka, atĩ nĩ tũgatũngana Jerusalem matukũ mathiathia. Harĩa maririkanĩire nĩ thikũ 40 ciathirĩte. Harĩa matũnganire mũthenya ũrĩa matũnganire nĩguo wahingagia thikũ 40 kuma Jesũ athiĩ, na nĩ Roho Mũtheru wa Ngai amaikũrũkĩire, tondũ mũgate ũyũ nĩ ũririkanagia na nĩ ũrĩ hinya wĩkagĩra. Igongona rĩ nĩ kũrĩ na wĩra rĩkaga atĩa? Nĩ kũrĩ na wĩra rĩrutaga, na nĩ kũrĩ na ũndũ rĩgocithagia Ngai naguo, na nĩ rĩrĩ kĩririkano, tondũ mũgate ũcio kana gĩathĩ kĩu kĩa Bathaka nĩkĩo kĩamaririkanirie me kũrĩa marĩ,
makiuga nĩ tuigĩte nĩ tũrĩtũnganaga Jerusalemu nyũmba ya ihoero. Maririkana ũguo makiuga tũgatũngana Thursday kana mũthenya mũna, hagĩkorwo nĩho thikũ 40 ciathirĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kwagĩire na mũthenya wa Pentecostal, nĩguo mũthenya wa Bendogothito, nĩguo maandĩko ma Gĩkũyũ riugaga, nĩguo kiugo kĩa kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ kiuga mũthenya wa Bendogothito wakinya. Makinyire nĩ kũririkanio nĩ igongona rĩrĩa mathĩnjĩire Ngai arĩ Bathaka marĩ hamwe na Jesu Kristo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ gwĩtwo Miriamu na Haruni makĩambĩrĩria kwaria, makiuga anga no Musa ũngĩarĩrio nĩ Ngai, anga no Musa waragĩrio, ona ithuĩ tũtiarĩirio hĩndĩ ĩngĩ tũkĩoya ndarama na thani iria ng'ambi, kaithuĩ twarĩirio nũ? Ona ithuĩ twakĩarĩirio hĩndĩ ĩngĩ nĩ Ngai, no na kĩnyũrũri kĩu na kĩnyũrũri kĩu rĩ nĩkĩo Ngai agũthengia tũnua-inĩ twa andũ. Amen. Na nĩ tũkũ make sure Ngai nĩ athengia kĩnyũrũri kĩu ona thĩinĩ na kũmeneka kũu thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus thĩ yothe handũ ya rũma. Amen. Nĩwanyita tondũ thiri cia magongona nĩ Ngai ũheanaga, ũruti wa magongona nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, ũtaũku no ũruti wa magongona nĩ Ngai ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ. Na ũngĩruta igongona rĩrĩ nĩ ũkũigua kũrĩa guothe andũ aya magereire ndũngĩhingĩrĩrio nja ya hema ya gĩtũngano. Na waingĩra thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano ndakwĩra ũgĩe na kĩ? Na mĩtugo. Ti kũrĩa hũyayũ, nĩ kũrĩ na mũrĩre wakuo, nĩ kũrĩ na mũnyuĩre wakuo, nĩ kũrĩ na mũikĩrie wa moko thani-inĩ, nĩgetha ndũkae gwĩtigithũkania na mwene igongona, nĩgetha ndũkae gũtigithũkania na mwene igongona, tondũ ũrenda gũikanĩria thani-inĩ ĩmwe na mũnene muoneke ta mũiganaine na andũ matigananaga. Nĩtwanyitanĩra haha rĩu nĩwona kĩnyũrũri kĩa makiuga anga ti itherũ Jehova akĩaragia ona Musa wiki, anga no mũndũ ũmwe waragĩrio. Rĩu ũyũ nĩmo maũndũ mamwe marĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩhũragwo namo. Andũ acio nĩ etĩ itigana nao, tarĩ o mahũthagĩrwo nĩ Ngai. Andũ acio nĩ etĩ itigana nao, maticeraga na andũ, nĩ marĩgĩa na bata wa andũ. Bata waku ndũkanabatare andũ rĩrĩa ũgũtũra. Bata wakwa ndikanabatare andũ, reke batare Ngai. Ngai nĩ ũnyitithanagia mũndũ na andũ arĩa mabatiĩ, na ndũkanathiĩ kũinamĩra mũndũ atĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Na ikundi icio rĩ nĩ tũcitharĩtie thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ aya atĩ ndũnothiaga kanitha nĩgetha ũgathikwo wega, ti igongona rĩaku kwa ũyũ gakua rĩ, na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa wethike wĩmwe, kũingĩra ciama-inĩ icio cia wethike wĩmwe. Na mathikirwo biũ me muoyo, nĩ mathikirwo me muoyo atĩa, angĩ gũkua magathikwo tĩri-inĩ na angĩ makĩonja, ndangĩkinyĩra kĩama kĩu. Ũguo rĩ andũ aya makĩaria mĩario mĩrũrũ, no maandĩko maroiga atĩa? Jehova akĩigua ndeto irĩkũ? Ndeto icio. Jehova akĩigua ndeto icio. Nĩ tondũ ndeto iria ciaririo nĩ ibuku rĩa Maraki. Ti Jehova akĩigua ndeto iria andũ acio maragia. 3:16. Akĩmoimĩrĩra na akĩmarathima, akĩmehokera mũndũ ũndũ ũrĩa yendeire. Akiuga marĩtwa mao maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩa kĩririkano. So Jehova akĩigua ndeto icio, na Jehova aigua ndeto irĩkũ? Cia mũndũ wake agĩcukwo nĩ Haruni na mwarĩ wa nyina Miriam, makĩarĩrĩra ndungata ya Ngai na makĩambĩrĩria kwaria kĩnyũrũri, tondũ rĩrĩ onao makĩrĩ ahunjia, kongĩrigania na mũhunjia ũcio ũngĩkorwo ũtarĩ mũhunjia, makiuga nao nĩ maragĩrio nĩ Ngai, na makĩrwo nao rĩ makiuga atĩrĩrĩ, to Musa waragĩrio nĩ Ngai e wiki, ariũ na arĩ ithe witũ, na to Musa ũthikagĩrĩria Ngai e wiki, ona ithuĩ nĩ twaragĩrio nĩ Ngai. Na hau nĩho tũrĩ. No nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, Haruni ona mũthĩnjĩri Ngai rĩ, Musa ona Miriamu ona sister ya Musa rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya Ngai etĩte ũ, tondũ nĩ harĩ mwĩto na gũthurwo na gũciaranĩrwo. Haruni nĩ gũthurwo athurĩtwo na akamũrwo, wanyita. Musa nĩ mwĩto wa Ngai, gũciarwo kuma nda ya nyina, na andũ matirĩ makũrana atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka Haruni na Musa nũ ũngĩkũruma ũrumĩke, tondũ Haruni tũmuoĩ ta mũthĩnjĩri Ngai, Joshua tũmuoĩ ta mũthĩnjĩri Ngai, Musa tũmuoĩ ta mũthĩnjĩri Ngai, no gatagatĩ ga atatũ rĩ nĩ harĩ matapĩte that anointing, nĩ harĩ ũrĩa wa Ngai mũno ũrĩa etĩte kĩrĩa Jeremiah ũtanaingĩra nda-inĩ ya nyũkwa. Na Joshua rĩ ndarĩ handũ acukĩte Musa,
nikio kuona Musa athie ni Joshua watigirwo ni Haruni ungiatigitwo Haruni na Joshua no wali mukuru ni Haruni niwe ungiatigirwo ithenya-ini ria Musa no ni tondu watu maundu tutu tucuku aria tungatiri aria mejuku arafu nuone nowe wathondekeire Isiraeli Musa tumihianano nowe wathondekeire Isiraeli ngai cia mihianano ugo moko make ri ona agikuigirira ni magandu ni kuria thijiri ngai merebo-ini no ya Haruni no tutimakuranaga na tutimamenyaga na guderiria andu atiri na tukimera ni tukumathomithia nigetha makuranage ati ona ndarugama kigongona-ini na mathabahu-ini uguo ona ngiuga Jesu ni mwathani ndekuhinga ni ndirakurana uyu ni muhiriga uriku na ndekumakia ngamenya uyu ndibati kumuthikiriria no iga mwathani agocwo ona thioma ona hunjia tondu ni muhiriga wa munabii uria uragaga ta wicirie uhoro wa munabii muthuri mukuru unjire na Haruni mari utiganukie uyu ni athondeka mihianano na kira munabii muthuri mukuru ni oraga mundu wa ngai ndikucitiaria nini muno thiku 40 cia Musa gukorwo ikirima-ini Mount Sinai na kio agakorwo atwikithitie mundu ahunaga na thiku cigana igiri tu ithaa rimwe ni tarutia wira muruti wa wira riganagirwo kimi aingira kimia kia mbere akaruta wira wega gia keri gia gatatu akambiriria ku relax gia kana akohiga kamukora no ku relax watosi wako halakia tu mwega muno ati no ku relax murilanzete we arata akibage naki ngai tu ni mwihakeku muno wow magikiuga atiri agatithiru Jehova akiaragia ona Musa wiki no igwa juku rurimi rwa juku rurimi rwa kumenereria tunake ka munabii nioka yo munabii yoke aturathiri no waragirio ni ngai na kirumi kiambagiriria koguo hema-ini ya gitungano tukirianira bathaka gutirabatara njugu gutirabatara na tareke ngurie kiuria ciana cia Joshua ni waiguire handu cianinirwo ni ngai cia Haruni ni cianinirwo niki tondu moko ma Haruni ni mahuthitie mihianano uguo na njiarwa ciake ri citiari ndathimiku ciari kigongona-ini no itiarikagia ni athĩnjĩri ngai aria matakinyagia aria moinagira ng'ondu ruru nitwanyitanira Jehova akiigua ndeto iriku icio verse 3 dariri mundu ucio ti Musa ari muhoreri muno ari muhoreri muno gukira andu othe aria mari guku thi ati gukira andu othe aria othe mari guku thi Musa ari muhoreri na andu aria horeri ri meciugo nduru tondu mundu wothe muhoreri ndarateanga ciugo ciake kundu aca wanyita nikio rona aturwo ni Isiraeli ri na nogio ni Isiraeli ri akariria ngai ciugo nduru andu monaga tari ciugo cia irumi Musa ndarumire ngai ni ciugo cia ururu wa kigongona Musa ndari handu acinurire ngai ni kumuria murie ta njira atiriri muthuri twarie ni ndatumite andu amagio maguma ciarwo kiu ni kiuria na kiuria kina ruo no andu moigaga ni iru ngai ndangirumika na Musa ndangirumire ngai tondu makoragwo onyita uguo ni wega guthereria andu no tauku wa kiugo kia ngai Musa ndari handu acinurire ngai na ndari handu arumire ngai ni kiuria oririe kiuria kina uma kiuria kina uhoreru na icokia ihoreru na akimuria uria kwagiriire ni nie ndatumite andu amagio maciaro kotarona nginya kundu aragarura meciria ma ngai ati wanina andu aya na njira ya uhoreri ti njira ya tukutuku ndurire ciothe ciathiriuga nduri ho ta njira handu hangi gutuika ni aririe uru no gufuata instruction rero na kiari muritu uhoreri ucio wake ri wari mwega wari wa ngai nona haha Musa gutuikaga erirwo ririhiga akirigutha tagarurania ciringi mwena uyu ungi mwana waku ye muhutu ri mwana waku ye muhutu agikurira ni kuhuta ndurutaga nyama itari hiu riko kamunengera riage ni kwinonire mai ni maikarire ni ria hiu hea aria
nĩ haraka ya gũthara ciana cia Isiraeli, tondũ ndetĩtwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Etĩtwo nĩ tondũ wa gũkũra ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Etĩtwo nĩ tondũ wa gũtongoria kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Ona nĩ gĩkaire mũno na nĩ kĩnyotire mũno rĩ, na nĩ kĩramũnegenia rĩ, akĩona nĩ ekũhĩkahĩka kĩama. O ta mũciari ũrĩa hĩkahĩkaga tũirio. Wonaga mũciari rĩngĩ ona aruta irigũ rĩtarĩ ihiũ, agakimĩra mwana ihenya, mũheage iria rĩage kamũira cikĩte. Nĩkĩ kĩratũma mũtuĩke muone Musa tatarĩ mũciari? Nĩkĩ kĩratũma muone tatarĩ mũrĩithi? No nginya ngĩahĩkahĩkire irio, no nginya ngĩahĩkahĩkire maĩ na njĩra ĩrĩa mekuma raithi, nĩgetha rĩrĩ ciana ciake inyue ahuro. Mũciari wothe akenaga mwana ona nĩ ahũna. Na nĩkĩo ndithiĩ handũ nyendaga kuorota Musa, tondũ angĩkorwo ararĩrĩrio nĩ mwarĩ wa nyina makahingĩrĩrio njarĩ, ningĩaria ũru wake. Geragia kũrora ũndũ na mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ, na ũkaringithania ũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tani ũkũririkana he hĩndĩ mũhunjia ũmwe ahunjirie o media house-inĩ ĩmwe, ngĩmũkora mũthenya ũyũ ũngĩ, ngĩmwĩra ũguo ũrahunjirie ũhoro wa Johana tiguo, te Johana ndarĩ hakiri, nĩkĩ akuire gĩkuũ kĩa ũrimũ. No aririkana? Ngĩmwĩra ũguo tiguo. So ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rĩ, tũraria nĩ tondũ wa hema-inĩ harĩa tũrorete kũingĩra nĩgetha tũthĩnjĩre Jehova witũ Bathaka, Ngai witũ Bathaka. Tũbatiĩ kũgĩa na ũhoreru thĩinĩ witũ. Ũguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna mũmbĩre ũngĩ tũmbĩtwo. Mũmbĩre ũngĩ tũmbĩtwo na level ĩngĩ tũkinyĩte, nĩgetha tũhote kũingĩra harĩa. Na level ĩngĩ tũkinyĩte. Ta rĩu ũngĩũria mũndũ atĩrĩrĩ, ũrie Susan Kahĩge, kawĩkĩrire stocking ndarũku, na nĩ ndarũku rĩ, nĩ ciumĩte kara haha mbere, ndabatiĩ gũturwo angĩkorwo nĩ ndarũ, tondũ wa mwĩra ũrĩa kũrĩ. No andũ matiendaga kwĩrwo ũrĩa kũrĩ, na andũ matiendaga kwario ũrĩa kũrĩ. Andũ mendaga kwario ũrĩa gũtarĩ, kiugo kĩa Ngai kĩhakwo maguta nĩgetha kĩmabebe. Nĩgetha okorwo mũhunjia nĩ mũndũ waroganĩra, nĩ mũndũ mũritu rĩ, aragia ũrĩa kwenda kĩgongona-inĩ rĩ, agekaba na kiugo kĩa Musa, rĩu ihinda rĩu nĩ ithiru. Ngai arotũteithia nĩgetha tũcenjie, tũgĩe na gũcenjia, tondũ ithuĩ Ngai arenda tũcenjie, tũgĩtonya hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩgetha tũhote kũrĩa Bathaka ĩno, twanarĩa but ĩno ti ya kawaida. Koguo Ngai nĩ arenda njuku icio tũcukanĩte, tondũ nĩ twamenya ma rĩu tũtirĩkaga kĩrĩa, tũtigũcukana, tũkũgĩa na ũhoreru wa Kristo, ũkirĩrĩria, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩthuthuria ngoro yake na meciria, nĩgetha tũgĩtonya thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, tũrĩanĩre Bathaka, tũkorwo tũrĩ andũ macenjetie. Amen. Thĩinĩ wa verses 4 ĩraiga atĩrĩrĩ, Jehova agĩkĩarĩria Musa na ihenya mena Harũni ona Miriamu materĩgĩrĩire, akĩmera atĩrĩ, inyuĩ atatũ maimũke haha hema-inĩ ya gĩtũngano, ya gĩtũngano. Magĩgĩthiĩ, mwakĩona kũrĩa twarutire rĩtwa rĩa hema-inĩ, magĩgĩthiĩ ho, koguo nĩ metwo, noguo Ngai aratwĩta. Na Jehova arenda gũikũrũkĩra andũ aya marĩ atatũ, arenda kũmarĩria na arenda kũmamenyithia we nĩwe ũ, na arenda kũmaharũrũkĩra. Tareke tũthome tũnyitithanie thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatano, tathoma. Nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩta Harũni, Miriamu nao erĩ magĩthiathia harĩ we, arũgamire mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano, mũromo-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ. Na gĩtũmi kĩa rũgame rĩingĩrĩro-inĩ rĩ, nĩ tondũ igongona rĩa kũgacĩrithia Ũisiraeli rĩarutagĩrwo rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro, na nĩkĩo kuonana rĩa Gideoni arutĩire kĩhingo-inĩ, kũingĩra na kuma. Na tũrorete kũruta igongona rĩa Bathaka rĩa kũingĩra na gwĩka atĩa na kuma. Ũguo haha mũrango-inĩ ũyũ wa hema-inĩ ya gĩtũngano rĩ, nĩ kũmera aramera, na nĩ gwathana arenda gwathana.
tareke tuigue ria rathana akirugama hau Ĩĩ. muromo-ini wa hema ĩyo ya gĩtũngano yes agĩta Haruni na Miriam o ũrĩa we aragwĩta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũtume nja wa hema ya gĩtũngano tume thutha wa hema ya gĩtũngano tũingĩre thĩinĩ niguo tondũ abatarĩte gũkwarĩria kĩrĩa gĩatũmoke nĩkĩ arenda arũnge Miriam na Haruni na ithuĩ kĩrĩa kĩratũma ndagĩka-inĩ ici atwarĩrie nĩkĩ tondũ arenda gũtũrũnga we ũtathiaga na mĩtugo mĩthiĩre mĩega ũcoke magomano-inĩ ma njĩra we ithuĩ tũtaragia ũrĩa Ngai arenda twarie ũrĩa Ngai arenda ithuĩ tũtekaga ũrĩa Ngai arenda na nĩ ũraihĩrĩirie tũtũ mũno mũndũ wa Ngai ithuĩ tũtekaga ũrĩa Ngai arenda tũgĩe na ihinda rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda nĩkĩo arũgamĩte mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano rĩingĩrĩro-inĩ nĩgetha akwarĩrie ta makarũgama hau rĩingĩrĩro-inĩ koguo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra na gũtirĩ mũndũ ũngiuma nĩgetha acio me thĩinĩ rĩu ũguo mwĩ thĩinĩ wa hema ĩno ya gĩtũngano ĩgwĩtwo YouTube hema ya gĩtũngano ĩgwĩtwo Facebook hema ya gĩtũngano ĩgwĩtwo Theophilus Television nĩ ithuĩ arenda kwarĩria nĩgetha o mũndũ Salome ũnyitwo Salome gĩtaka wĩrwo na Salome wĩna waganu no Jane Mushino kanyitwo wĩ Dubai ũkerwo ndũgacoke gwĩka ũno nĩguo Margaret Wangari akerwo ndũgacoke gwĩka o mũndũ nĩ athikĩrĩrie ũrĩa Ngai arenda nĩguo amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu haha arenda kũmoria tareke ũigue kamũra-inĩ ga gatandatũ agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩwe na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto tathikĩrĩria kuonio nĩ vision Ngai aragĩria mũnabii na kĩroto na kĩoneki no thĩinĩ wa Haruni no igua nĩ rejectwo ũnabii-inĩ no igua nĩ rejectwo ũthĩnjĩri-inĩ tondũ oiga atĩrĩrĩ hangĩkorwo he mũndũ thĩinĩ wanyu mũnabii nĩ niĩ ngũmwĩonithania harĩwe ndĩmuonie kĩroto-inĩ na kĩoneki-inĩ ndĩtwanyitanĩra ũguo andũ nĩ mamba mabutwo kĩ wĩra hatirĩ mũnabii gatagatĩ-inĩ kao na rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya erĩ rĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha ũnyite wega agĩkĩmera atĩrĩ rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra nĩ mũrathikĩrĩria kanitha wa Mwathani hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩwe nĩwe ũkemenyithagia harĩ mũnabii ũrĩkũ na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto haha nĩ harĩa twaragia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu atĩ amu Jehova kwaria nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ mũtwe kamaheoho nona kiugo kĩa Ngai gũtirĩ kĩhĩngĩcaga haya tareke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha koguo manyite no rĩrĩ ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtari ũguo ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe ũguo tigai kwarĩrĩra kĩ Musa nĩ hegũkinya handũ wĩra wa Ngai warĩrĩrio nĩ Ngai nĩ hegũkinya handũ wĩra wa Ngai wonanio nĩ Ngai na nĩkĩo kĩratũma wone Ngai akiuga thĩinĩ wanyu Harũni rĩ na thĩinĩ waku Miriamu rĩ ndirĩ mũnabii nyonete na korwo nĩ nyonete nĩ ingĩmũheaga ũhoro na iroto na cione no ha rũgongo mekugĩte atĩa nĩ maragĩrio onao ona kwĩ hĩndĩ marĩirio makĩrwo mathiĩ itũũra rĩa Meribe nĩ ũrĩa andũ metũmaga ũnabii ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ andũ nĩ gwĩtũma maretũma ũnabii-inĩ no Ngai nĩoĩ Musa wake nũ Ngai nĩoĩ mũndũ wake nũ na nĩoĩ nũ athurĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ ake othe Ngai nĩoĩ Harũni mũrutĩre wake wa wĩra Harũni kĩrĩa kĩratũma ahutani na mĩhianano rĩ Harũni angĩona gĩa kũrĩa nĩ ekwendia kanitha Harũni angĩhũna kanitha nĩ ũgũthiĩ na nĩkĩo ũrona maharũni aingĩ nĩ mendetie kanitha nĩkĩo ũrona mamiriamu aingĩ nĩ mendetie kanitha na nĩkĩo Ngai arũthĩrĩria thĩinĩ wao ndarona ona ũmwe mũnabii na koiga hangĩrĩ mũnabii ingĩmwaragĩria na iroto na cioneki ũguo andũ aya gũtirĩ mũndũ ũrarĩrio
uraririo na iroto na cioneki nitwanyitanira uguo ni waganu witu utumite Ngai age gutuhe hitho waganu witu to munabii ni kuga mundu arari uria Ngai arenda arauga uria Ngai arenda koguo Ngai akarenga communication tondu arora andu aria marehema-ini ya gitungano mena roho wa Mungu wa Jabio na Rumena rurwari na Harun na Miriam na makegutha githuri makogwa na ithu no twaririo ni Ngai aroturenge makoiga te tario we waragirio ni Ngai tario wangari wakurio rotaga tario githirio kiaririo ni Ngai ona ithu ni twaragirio na kuhindana ndirarotete nao ndirona methambite magathera ta tuikaraga na giko wanyita ni turi aria riri Ngai angigatwitikiria tondu ni maundu ma thiini muno turaria ni turi aria uhoro wa iroto cia Haruni na cioneki cia Haruni na ni turi aria uhoro wa cioneki cia Miriam na kanua ka Miriam uguo mirimu ingirona andu makirwara ri ni igutha ria Ngai tondu wa kanua wanyitanira na ruthina turio hema-ini ya gitungano niguo na nokuo turacukanira turamenanira Ngai arotuteithia niguo koguo muthenya umuthi ni ithuĩ turonwo nie nawe tugithagathaga kuria bathaka ya Jesu Kristo mwiri wa Jesu Kristo kunywa thakame ya Jesu Kristo maundu ma tutigakorwo namo tutigaikio nja ya hema ya gitungano tutigaikio nja ari na rithe witũ kana tutuo tume kanua-ini ka Jehova tareke hanini jarie horo wa Haruni ri maciaranĩirwo nao oimĩte nda-inĩ ya nyina wa Musa ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ũtungata wa Musa ndũrahanana na wa Haruni nda ya mũtumia ri yumaga indo igĩrĩ kĩndũ Ngai athũire na kĩndũ Ngai atendete na kĩndũ Ngai endete na nikio kuona aririe na kanua ka munabii akiuga ningi nie ni Esau ni Jacob ndendete nake Esau ngamuthura nditigo kiugaga gatagati-ini ka utungata wa Haruni ri na ni wona utungata uyu wa Haruni kwi hindi ahutĩtie mihianano ri ni aririra Musa ri githĩ ndwamenya andũ aya nĩo maringaga ciama cia maheni Haruni githĩ ndwamenya andũ aya nĩo mahenanagĩria kĩgongona-inĩ na nikio Ngai araria na kanua gake na akamera thiini wa kamũra-inĩ ka mũgwanja no riri ha ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtari ũguo mũreciria na Ngai nĩ egũcokeria andũ ake ũhoro wa icokia ihoreru ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus Ngai nĩ egũcokeria andũ kiugo gĩkĩ na magĩcokerio ri iherithia rĩgũkorwo rĩmanyitĩte na guoko kuo ũguo iherithia na ihũra na Ngai angĩkorwo nĩ aririe nĩ tondũ wa Musa Ngai aragia nĩ tondũ wa ndungata ciake amũrĩire nda ya manyina kana marĩ o mĩthũrimo-inĩ ya maithe aya angĩgũitĩrĩrio maguta gũtapa anointing Jehova no aikare atareroka gũkwarĩrĩria ndikanĩranyita tondũ nĩ gũtapa anointing tondu Musa nĩ gũtũmwo atũmirwo thiĩ ũnyamũrĩre Haruni ũguo no mwamũrani nĩ Musa thiĩ ũnjĩkĩre ũndũ mũna na nĩkĩo ũrona haha magĩconfirmĩrwo makĩrwo ũhoro wa ndungata yakwa Musa ndũtari atĩa ndũtari ũguo mũreciria ari na ithe witũ ndũtari kanitha wa Ngai ndũtari ũrĩa andũ mareciria kiugo kĩa Ngai gĩtitari ũrĩa andũ mareciria na Ngai era Haruni na Miriam korwo mũrĩ thĩinĩ wa thiritũ-inĩ ya ariũ anabii kana mũrĩ anabii ingĩmumagĩrĩra na iroto na cioneki no hatirĩ wanyu njarĩirie na kĩroto na kĩoneki ũguo na iroto irarotwo nĩ Haruni na Miriam nĩ cia gwĩtua tondũ nĩ moĩ Ngai witũ nĩ aragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ nĩ moĩ Ngai witũ nĩ aragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu twanyitanĩra nũngĩona Ngai agĩkwarĩria na njĩra ya kĩroto no kuona nĩ kĩahinga ũbatiĩ kuma level-inĩ ya mwĩtĩo ĩrĩ ũrĩ ũharũrũke thĩ ũthiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai nigetha kĩroto gĩtiendaga mwĩtĩo kĩroto kĩa Ngai na kĩroto gĩtiendaga gũtukanio kĩroto gĩtiendaga mwĩtĩo na gĩtiendaga gũtukanio
kiroto nĩ kĩendaga kũmenyererwo, kĩoneki nĩ kĩendaga kũmenyererwo ariũ na ithe witũ, tondũ nĩkĩo kanitha wa mahinda maya. Mũnabii kĩrĩa ekaga aguũragĩrio nĩ Ngai ũrĩa ngoro ya Ngai ihana, agatũmwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru, akagĩra ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka, akaguũrĩrio, akarĩria andũ. Nĩtwanyitanĩra? Hena ũndũ ũkugaga, tareke tũcoke raini ĩno nĩ ĩrangenia mũno. 6b, hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ, niĩ Jehova, niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithagia harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto. No rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Nona Ngai akĩrutĩra Musa wĩra. Ũcoke haha nawe uge atĩrĩrĩ, atĩ Musa rĩ nĩ arumire Ngai, nĩ acinũrire Ngai, na Ngai aroiga ndatariĩ atĩa? Ngai atũteithie. Nwanyita, Ngai aroiga Musa ndatariĩ atĩa? Ndatariĩ ũguo. No aroiga atĩrĩ, ona Musa akĩrire Ngai, ti ithuĩ twatũmire mahu maya magĩo maciarwo nini, nĩkĩ we? No Ngai aroiga kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai atĩte, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene, atĩ ũhoro wa Musa ndũtari ũguo mũroiga. Ona ũguo mũhunjagie na thimo cia Musa ũguo ti, Ngai harĩ ũndũ ũngĩ amũĩ. Na harĩ ũndũ ũngĩ Ngai ataũkĩtwo nĩ Musa, na harĩ ũndũ ũngĩ Ngai endete Musa naguo, tondũ aroiga ndũtari ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe, akarutĩrwo ũira wa wĩhokeku. Ngai arotũteithia nĩgetha wĩhokeku witũ ũkinye maitho-inĩ ma Ngai. Amen. Atĩ twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, Ngai no arie ciugo ta ici thĩinĩ witũ. Amen. Oige ũhoro wa ndungata iria tiguo itariĩ. Ũguo tiguo. Atĩ ũhoro wao ũguo tiguo mahana. Nĩguo. Na nĩkĩo Ngai arenda tũcenjie. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩa Bathaka. Nĩguo. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gwĩthagathaga kũgĩa na igongona rĩamũre rĩa Bathaka. Nĩguo. Rĩu marĩa mothe Roho Mũtheru aratwĩcukĩra thĩinĩ witũ. Tũthengie ariũ na ithe witũ. Marĩa moru me hema-inĩ thuthuria. No ihema ya gĩtũngano nĩ ngoro ĩno mũtũnganaga na Ngai. Nĩguo. Nĩ aramĩona. Nĩ ũikirie na Ngai ndarenda mehia na mawaganu na mahĩtia. Amen. Arauga tũmathengie mothe nĩguo ngũthomaga kiugo tũposteirwo nĩ Caroline Rohio. Caroline Rohio kana Mrs. Otieno Ngai akũrathime. Kiugo kĩu nĩ kĩndathimire. Ũhoro wa tu ũrĩa Ngai atarenda mawaganu mahĩtie na mehia. Agĩpost mathaa ma hwaĩ-inĩ. So Ngai nĩ atũcenjie na nĩgetha tũgarũre ona ithuĩ. Amen. Nĩgetha rĩrĩa twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano tũgĩthiĩ kũrĩa meza ya Bwana, kũnyua meza ya Bwana, tũkorwo tũrĩ andũ macenjetie, maratwarana na Ngai. Nĩguo. Na andũ maraigua Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Amen. Nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ maranyita, tondũ Musa nĩ arutirwo ũira nĩ Ngai, na andũ arĩa Ngai amũrĩte marĩ o nda ya manyina, Ngai nĩ amakonfirmaga mũno, na amakonfirmaga mũthenya barigici na ũtukũ gatagatĩ kiugo-inĩ gĩake. Ũguo ndũkanende gũkonfirmwo nĩ mũndũ, ĩtĩkĩra gũkonfirmwo nĩ Ngai, na ndũkwaga kwarĩrĩrwo, tondũ na Musa nĩ arĩrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyina, Musa nĩ arĩrĩirwo nĩ Haruni, nĩ thirito ya athĩnjĩri Ngai. Ndũkamake nĩ kwarĩrĩrwo, ona ithuĩ tũtingĩmaka nĩ kwarĩrĩrwo, ona tũtingĩmaka nĩ gũkĩrĩrwo, no ũira witũ ndũrĩ na andũ. Tiga ũguo andũ moigaga nĩ matũĩ mũno, ndũtũĩ. Ngai nĩwe ũtũ, Ngai nĩwe ũtũĩ. Tiga ũguo andũ mangĩhana rũgano moige Recho ndĩmũĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũĩ. Ngai nĩwe wĩna ũira waku. Ũcio ndĩmũĩ kuma tene, mĩaka 10 kwĩ hĩndĩ handũ ahunjagia rĩu ti rũgano, rũu rũgano rwathirire. Hena rũgano rũngĩ Ngai arekĩra tũnua-inĩ twa andũ, tondũ Ngai nĩ egũconfirm ũrĩoi Recho Wangari, Ngai nĩ egũconfirm ũrĩoi John Gĩthiri, Ngai nĩ egũconfirm ũrĩa oĩ kĩgongona gĩa Theophilus. Na nĩ mwaki ũtangĩnyitĩka, nĩ mwaki ũtangĩhutĩka, tondũ nĩ kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri, nĩ kĩgongona kĩa magongona ma Ngai, na nĩ kĩgongona gĩtariĩ ta Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Ũhoro ona humbwo gakuo ke magigi ndagire gũcomorwo,
ta gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Ũguo ona twaikio mwaki-inĩ gũcomoka hĩndĩ ya gũcomoka no igwĩka atĩa, na ngwacuria ũndũ ũngĩ ndũgũkua na ndũngĩũragĩka, ndigũkua na ndingĩũragĩka, na wĩra ũyũ ndũngĩthira tondũ wĩna mwene. Wĩra ũyũ wĩna mwene. Na mũrũi na niĩ rĩ nĩ mũrũi na Kristo, mũrũi nawe rĩ nĩ kũrũa na Kristo. Na tondũ twĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa kwarĩrĩria ũhoro wa Bathaka, rĩu twathagathagwo nĩ Ngai ũrĩa tũkũingĩra Bathaka tũtariĩ, tũtikae kũhingĩrĩrio nja ya hema ya gĩtũngano. Na nĩkĩo ndoiga atĩ tũtigacoke kuga twĩ thutha wa hema, tondũ Ngai ndarenda twĩ thutha wa hema tondũ twahota kũrigia. Kĩai tũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, na twĩ thĩinĩ mũrango wacokio, thakame wona yekĩrwo mũtharaba-inĩ nĩ mũrango igũrũ, rũhiũ rũgũka rũhĩtũkĩte. Ũguo nĩ wega Ngai witũ atũteithie na atũmenyere. Tareke tũigue ũrĩa Ngai aragia na Musa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Tũthoma ũcio rĩ njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku na ndimwaragĩria na thimo. No nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ, kuona nĩ ũguo rĩ nĩkĩ gĩa kĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa. No anyita ũhoro ũcio nĩ ndũigua nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ Jehova ũratetia Haroni na mũndũ ũgwĩtwo Miriam. Na aramoria atĩrĩrĩ, aramera ndaragĩria Musa na thimo, aragia na Musa magĩcokanagĩria maũndũ Musa tũgĩcokanagĩria na tũnua na mohoro mataũku, na aragĩria Musa nondũ Musa egũtaũkwo na akamenya ũyũ nĩ Ngai. Harĩ ũndũ ndĩagĩa na Ngai arandeithia. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano kwarĩ andũ mĩthemba ĩtatũ kana ĩrĩa Ngai egũteithia. Nĩ kwarĩ Miriam, nĩ kwarĩ Musa na nĩ kwarĩ Haroni. Na andũ othe marĩ o kũu thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano. No menye tuge atĩrĩrĩ gũtue hanini me njukua-inĩ, me kĩgongona-inĩ harĩa mbere. No Ngai etua kwaria rĩ werekagĩra he Musa akamũhe maũndũ na njĩra ya ũtaũku. Na noguo njĩririe andũ rũcinĩ ndamera Musa tondũ ndarĩ level-inĩ ya asking arĩ ũhoro-inĩ wa kũmathia Ngai, nĩkĩo Ngai amwĩguũrĩirie njĩra-inĩ ciake. Koguo haha Ngai aroiga njaragĩrie na Musa na njĩra ndaũku rĩ tũgĩcokanagĩrio ũũ rĩ, aya angĩ marĩ o hema-inĩ ya gĩtũngano no matiamenyaga ũguo, matiũĩ, matiataũkagĩrwo. Koguo nĩguo ndakuga atĩrĩrĩ, Ngai atũteithie mũno. Nĩkĩ? Nĩgetha tũtigegũkorwo tũrĩ o hema-inĩ ya gĩtũngano mũndũ agĩe na kanya ga gwĩthuthuria we mwenyewe. Mũndũ ethuthurie, wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ tũtwaranaga na Ngai wakwa atĩ, tũikaranagia na Ngai wakwa atĩ. Tondũ andũ aya nĩ marutĩte wĩra mũnene kuma bũrũri-inĩ wa Egypt magĩgakinya haha, no Jehova ndetĩkĩrĩte kũmarĩria ũrĩa ara. Koguo harĩa Musa arĩ ngoro-inĩ ya Ngai tiho marĩ. Koguo tũrĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano tũrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ, no kũrĩ arĩa maitho make aroiga maitho make atĩ merekeire na kũrĩ ũrĩa mũthingu, nacio njĩra ciake kana mĩkĩre ya mũndũ ũcio mũthingu noyo Ngai akenagĩra. Ndaririkana rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe twĩ njatha-inĩ nawe, Ngai akĩreka na agĩkũhingũra maitho agĩkuonia araika arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu. No ririkana hĩndĩ ĩyo na kanitha wothe ũgĩcenjia, na niĩ ndiamonire na twarĩ nawe, no kanitha nĩ wacenjia na nĩ kwagĩa na presence ya Ngai na gũkĩgĩa na hinya wa Ngai. Na thutha ũcio ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wona andũ aya ũrona maihũrĩte gũkũ, andũ ta 250, andũ aitũ nĩ 17. Ũkĩnjũria hau
ngikwira guku gutiri acirika andu othe mokite kuona andu othe mokite na itheru no ihinda nĩ rĩgakinya Ngai akũhe andũ arĩa o no ririka tũkĩaria mĩario ĩyo na ihinda rĩa Ngai rĩ rĩngĩkinya rĩ Ngai akũheaga andũ arĩa o ũgĩcoka ũkĩguũrĩrio nĩ Ngai ũhoro wa atumia maigana ũna ũkĩnjũria ona aya ti aitũ ngĩkwĩra ti aitũ aya ti aitũ tondũ Ngai nĩ arakwĩguũrĩria na Ngai agakuonia gatagatĩ-inĩ gotungata ũrĩa Musa atungataga rĩ na gatagatĩ-inĩ ka mwĩta ũrĩa Musa etetwo rĩ harĩ ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka Ngai na Musa ndũgũ tangĩahotire gwĩka atĩa gũtuĩkania na ũngĩmenya Musa waku ũrĩa atariĩ tiga kwenda kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Musa tiga kwenda gũikarĩrĩra Musa ta Harũni na Miriamu tondũ nĩ ũkũninwo tene na nĩ ũgũthira tene gatagatĩ-inĩ ka Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Harũni hena gapu nene mũno gatagatĩ-inĩ ka Ngai na Miriamu hena gapu nene mũno ũguo na kwaya gũkorwo andũ aya makuhagĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ Moses nĩ tũranyitanĩra ũngĩtuĩria ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroria atĩ nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigire gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa nĩkĩ kĩagiririe muonere kanua ithegi nĩkĩ kĩagiririe mwĩtigire kuorota maguta ma Ngai nĩkĩ kĩagiririe mwĩtigire kwarĩrĩra kana gũtetera Musa kwaria atĩ nĩ ahikia mũirĩtu Mũkusi mwagire kunĩra kanua ithegi nĩkĩ na nĩ wamenya no kwaria marĩtie mangĩakĩgũthĩte Musa nĩ kwaria mekĩte atĩa marĩtie ũguo korwo nĩ kũhũra mahũrĩte Musa mbara ya mwĩrĩ rĩ andũ nĩ mangĩokĩrire harĩa marĩ matingĩokĩrire harĩa marĩ angĩkorwo kwaria nĩ kũratũma Ngai arakare na gũgatũma Ngai aigue ruo na atetere Musa menyerera mũno ndũkae kuorota kĩrĩa Ngai arathimĩte ndũkae kuorota kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte na nĩ wona nĩ ndeto cia mwĩtĩo marĩ nacio o ta mwĩtĩo ũrĩa ũrĩ kuo karĩ o maragĩrio tarĩ o marotaga tarĩ o thingi nĩ ũkũrika he mũtumia wa kũrumire agĩgwĩta mũtheru nyina wa Jesu no ririkana nĩ ũĩ ihinda rĩa kũhũrwo mango ma Miriamu rĩ marĩ thikũ 7 ũngĩcoka thĩinĩ wa 1 Peter kiugo kĩa Ngai kiuga mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000 harĩ Mwathani na mĩaka 1000 ta mũthenya ũyũ ũguo ihinda rĩa mahũra rĩrĩ ho mũndũ wananyũrũria mũndũ wanorota mũndũ wanaria ciugo cia mwĩtĩo ihinda rĩa mahũra rĩrĩ okay thikũ 7 rĩ nĩ igũthira na ithuĩ tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũtikoige na kanua ariũ na ithe witũ tũthingire Jehova Bathaka twĩ ngwatanĩro arĩa mekũingĩra maingĩre na arĩa mekuma moime Bwana asifiwe sana amen tondũ Bathaka tarĩu rĩrĩa yathĩnjirwo nĩ Jesu Kristo yeteire mũndũ ũngĩ wĩra kũraihu mũno ũrĩa wacokire ithenya-inĩ rĩa Judasi nĩ twanyitanĩra tondũ ũhoro ũcio wa ũtugi ũcio waheanĩirwo igũrũ igongona ritũ rĩngĩheanĩrwo igũrũ nĩ Ngai na Ngai etĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ na etĩkĩre kwamũkĩra Bathaka itũ na etĩkĩre kwamũkĩra gĩathĩ gitũ na etĩkĩre gũtũigua kĩrĩa kĩnyitĩte wĩra wa Ngai nĩ gĩkũrekia wĩra wa Ngai umie ũthiĩ na mbere gĩkĩ kĩnyitĩte gĩtigwo twanyitanĩra Bathaka ĩrabatara mũndũ mũtheru Bathaka ĩrabatara mũndũ wĩiguĩte Bathaka ĩrabatara mũndũ ũtarĩ na kanua mũndũ muohe rũrĩmĩ age rũrĩmĩ rwa njuko age rũrĩmĩ rwa kũmenereria age ciugo cia gũthũra tondũ wathũra nĩ warutwo thĩinĩ wa Bathaka na warutwo thĩinĩ wa Bathaka nĩ gũikanĩria guoko na mũthamaki metha-inĩ ĩmwe kana thani-inĩ ĩmwe ũgũthi kwĩita na kwĩita nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ ũgũthi kũnyarirĩka wĩ wiki
na refu ĩrĩa mũkinyĩte ariũ na ithe witũ ndĩmwĩre ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai ũgũgĩcokera thutha wa mĩaka 40 na rĩu wĩna mĩaka 40 kana wĩna mĩaka 50 ũguo gacokerio riri wa Ngai wĩna mĩaka 90 ũgĩkua nona nĩ ũgwati ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rekei tũmenye ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano na tũhote kũmenya ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano rĩ tũbatiĩ gũikara atĩa na tũbatiĩ gũthĩnjĩra Jehova Ngai Bathaka atĩa ngoro citũ nĩ theru meciria maitũ nĩ matheru kana nĩ tũkũhingĩrĩrio hema-inĩ ya gĩtũngano kana nĩ tũgwĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano na no igua Ngai arũgamire mũrango-inĩ ũguo rĩ andũ arĩa marĩ na nja hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ maingĩrire arĩa marĩ nja matingĩrire arĩa marĩ thutha wa hema ta Pastor Dan na Pastor Carol matingĩrire maikarire na kũu nja tondũ me thutha wa he ũguo mũtigetĩkĩre kũ confess ũndũ kĩrĩa na kanua na rũrĩmĩ rwanyu rekei twaragie maũndũ marĩa merekereire na twaragie maũndũ marĩa mena kĩguni ngoro-inĩ citũ tondũ rũrĩmĩ rwĩna hinya to Saitani agũthitangaga na ũndũ ũcio nĩ mũndũ waku woige thutha wa hema ya gĩtũngano atĩ niĩ rĩ ndĩ thutha wa hema tũtirĩ thutha wa hema ithuĩ twĩ thĩinĩ wa hema tondũ tũrorete gũthĩnjĩra Jehova Bathaka na mũndũ wĩ nja ya hema rĩ ndangĩthĩnjĩra Jehova Bathaka no gitĩri rĩ ndũroneka nja ya hema ũgitĩri ũroneka thĩinĩ wa hema na hema ĩno yoneka ũgitĩri yarekererio ũgitĩri wayo rĩ na gũkũ nja rĩ kũrĩ andũ arĩa arwaru mangũ kũrĩ andũ arĩa inĩkangu magũrũ kũrĩ andũ maraninwo kũrĩ andũ mekũhũrwo nĩ ngwa kũrĩ andũ megũthererio nĩ maĩ ũguo nĩ tũingĩreni hema-inĩ na hema rĩ tareke tũmĩringithanie na Nuhu thabina githĩ maĩ to makĩonekire no arĩa marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya Nuhu ĩno ĩgwĩtwo thabina rĩ no gakũrĩ ũndũ mekire ũguo mũtikamake arĩa marĩ nja wa thabina marĩ nja wa hema ĩrĩa Nuhu akĩte ũguo rĩu nĩ ihinda rĩa gũ confess na nĩ mekwendwo nginya na marute igongona tondũ aingĩ ao moigaga menja ya hema tondũ ndĩ thutha-inĩ wa hema ndĩrĩ thutha wa hema Ngai nĩ ekũmateithia mahere na rĩu mũndũ etikire gũtonya rĩu mũtige gũikara thutha wa hema rwĩmbo PM-inĩ rĩa kiuga ndiraigua gũcuhĩrĩra nĩ ndĩrwendete mũno ndiraigua gũtonya thĩinĩ rwa andũ matige gũcuhĩrĩra nĩguo matonye thĩinĩ verse 10 kaiga atĩrĩrĩ verse 9 Jehova agĩakanwo nĩ marakara agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao nake agĩgĩthiĩra ta wĩcirie Ngai aharũrũka hema-inĩ ya gĩtũngano arore andũ arĩa mabangĩte kũrĩa metha ya Bwana Bathaka rĩ nĩ andũ mena njukũ mena rũmena maraire ũmaraya-inĩ watumia kwa arũme warume kwa arũme watumia gwa atumia watumia na twana twao tũcũcũ na guka twao andũ acio makorwo mauma waganu-inĩ wa kũiya atĩ na akirĩte ũguo apokee amũkĩre arĩe Bathaka na hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kũiya uma gũtunyana ũraire thĩinĩ wa masturbation ũraire thĩinĩ gũtirĩ waganu wothe ũtawĩkaga ũraire ũkĩrorera pornography gwake na hĩndĩ ĩyo nĩ meza ya Bwana atĩ no renda tũthĩnje Bathaka nawe kwanja ũkinyire tene Jehova acũthĩrĩrio gwakarakara Jesu Ngai arũrwo ũguo akarakara akoima nja agacinwo nĩ makara athire nĩ gwĩcinwo nĩ na nĩ gwĩthire Isiraeli ingĩgũka kĩraro-inĩ kĩanyu ngore kĩrĩ na thayũ nĩ kũhũndũka ngahũndũka na wona ndahũndũka ndethiĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ marakara koguo wĩyũrie to nĩ njerekeire mũthĩ Pastor Dan auga mimi niko ndani ya hema ndacenjie kuma ũmũthĩ nĩ ahonoka rĩngĩ ona Pastor Margaret Waithĩra kũrĩa tumejua leo tuko ndani ya hema koguo nĩ ihinda rĩa mũndũ ethuthurie nĩwe hau ũronekana atarakenia Ngai ndũgetikĩre tũrie Bathaka ĩno mweri 6 mweri wa 10 wĩna tũmaũndũ twa waganu rekei tũrie Jesu tũrĩ atheru nĩkĩo ũrona Ngai arora Harun na arora Miriam arigwo andũ aya
nio mehema-inĩ ya gĩtũngano nĩ mbira cia gĩthemba gĩkĩ cienda agĩthiĩra agĩcimandĩko maiga agĩcinwo nĩ marakara koguo acinwo nĩ marakara Ngai erekagĩrĩria punishment mahũra ona Godsell auga nĩ ndauma thutha rĩu ndĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano kwaja gũcharia koragwo maingĩ thutha wa hema ona Grace Malongwe niko nyuma na Mbogai France auga asante Archbishop na Bishop kutukosoa mimi niko ndani Mungu nituhurumie. Salome Gitakabu, we are very lucky and blessed to have you servants of the Most High God. Amen. So nĩ ihinda rĩa Ngai ndakarakare niwe ethire nĩ ihinda rĩa we ũgucĩrĩrie Ngai aroiga atĩ njĩra-inĩ cia thingu nĩcio akenagio nĩcio icio njĩra-inĩ cia thingu reke akene Ngai ũyũ no ndakae kũrakara ũrĩa cinirwo nĩ marakara arora andũ aya nĩo mehema-inĩ na nĩkĩo merire arũgamire mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano tondũ andũ acio rĩngĩ nĩ mangĩũrire nĩwe mũndũ no mũndũ nagianaga na Jehova kumwo kumbo andũ nĩ aritũ gotaraigua harũrũkire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akĩra Musa andũ aya nĩ moke kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai tucemanie nao nĩguo Israeli makĩmũrora maandĩko moigaga atĩ macokire na kĩhutate na thutha backward ũguo magĩcoka na kĩhutate nĩ riri makĩra Musa thimwaragie nake ũkae gũtũhe ũhoro hau nĩho mũndũ erĩhanĩrĩirie na Ngai koguo rĩ Wanjiru wa Njahĩra auga Bathaka nĩtahĩkaga andũ kana no mahũra nĩ andũ aingĩ matitahĩkagwo nĩyo ini Ndama arauga nĩ ndauma rĩu ndiroĩ na hana andũ mwe mbari nakaguo nani ndĩreĩtaga taga timu earphone nĩ ndauma rĩu ndĩ thĩinĩ ũguo nĩguo Ngai arenda nginya ciĩko citũ mĩĩrĩ itũ kũrĩ andũ matonyagia mĩĩrĩ yao hekaru-inĩ no ndĩrĩ kũu nĩ kĩmwĩrĩ kĩronekana physically but mĩtugo yao nja wa hema ya gĩtũngano nginya mĩtugo tu ya hema ya gĩtũngano mĩarĩrie mĩhumbĩre nĩ ya hema ya gĩtũngano nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ thĩinĩ wa kanitha na kiugo gĩgĩthomwo no bigiji ararĩ kũu nĩ kwaga mĩtugo tondũ nĩ enja nĩ kwaga mĩtugo thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano nĩ wonete ũngĩ wokĩte njatha-inĩ na nĩ kũirige ehumbĩrĩte na iburi na kanitha thĩinĩ kũu nĩ ĩyo ti pride tondũ gũtirakiura gũtirĩ riũa na mũndũ nĩ oka kanitha-inĩ na ehumbĩra na iburi andũ matianatuonie rũgano ũguo rĩ nĩ tũrabatara kũruta andũ mĩtugo nĩgetha mũndũ amenye mĩtugo ya hema ya gĩtũngano ĩrĩa tungatagĩra Ngai thĩinĩ wayo na mĩĩrĩ itũ yakorwo thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano ona meciria maitũ makorwo me hema-inĩ ya gĩtũngano maitho maitũ makorwo me hema-inĩ ya gĩtũngano nĩmĩ citũ ikorwo ci hema-inĩ ya gĩtũngano twanyitanĩra tondũ no ũkorwo wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano no ũreciria ũrĩa ũtigire mũciĩ ona ũrĩa ũngĩ ithuĩ tũtiathire kũmũria tonyire hema-inĩ ya gĩtũngano atonya na ngari atĩ rĩu we ngari nĩ athikĩrie kiuge ngari-inĩ na kanitha ti kũihũre no ngari-inĩ na no ũgakĩmakio nĩ andũ aya Ngai tondũ nĩ ũkoraga no tũtikũmatuĩra nĩ hĩndĩ tũramaruta mĩtugo hĩndĩ maraingĩrio mĩtugo na Grace Romaruga nimekataa kukaa nyuma ya hema tena niko ndani ya hema ya gĩtũngano nĩguo na rĩu tondũ andũ nĩ mahonoka rĩ maandĩko moigĩte atĩa mũndũ angĩkorwo nĩ mũikia-inĩ ũmwe wa maũndũ macio mũndũ akaruta igongona rĩoheri thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 5:5 tondũ mararĩ hema-inĩ no to maingĩrie thĩinĩ na Jehova atanarũgama mũrango-inĩ rĩ tondũ nĩ ararũgama ariũ na ithe witũ rĩ na mũtaũkwo rĩ tondũ Ngai witũ nĩ ararũgama mũrango-inĩ korwo imwe thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano korwo imwe thĩinĩ wa kĩgongona tondũ mahũra magĩũka matũkora twĩ thĩinĩ wa kĩgongona na tũgĩka ũrĩa Ngai witũ arenda ti tũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano kana twĩ thĩinĩ wa kĩgongona no meciria maitũ mena gũkũ Kabuku mena gũkũ Limuru mena gũkũ Gĩthũngũri mena gũkũ Nyĩrĩ meciria maitũ makorwo me hau na nĩkĩo kũherithio tũtarĩirie kiuga o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩake o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo Jehova Ngai nĩ agĩgĩakanwo nĩ marakara nĩ ũndũ wao nake agĩka atĩa
agĩgĩthiĩra ta thoma raini ya 10 nĩ 10 atĩ narĩo itu rĩkĩoya tondũ aharũrũkĩte through itu rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo na atĩrĩ Miriamu agĩkĩonwo oimĩrĩrwo nĩ Mangũ akerũha o taira nake Harũni agĩkĩrora Miriamu akĩona atĩ nĩagwatĩtwo nĩ Mangũ. Haha rĩ harĩ ũndũ tũkwenda tũtarĩrie andũ a Ngai tondũ itu rĩrĩ rĩa thenga rĩ rĩoire Jehova mwene itu rĩkĩoya Ngai mwene itu rĩkĩmũcokia gĩikaro gĩake kĩamũre no kĩrĩa tiga nĩkĩ nĩ marakara merekera kũrĩ kũrĩ Harũni na Miriamu no Harũni akĩhingũrwo maitho mothe njĩri nĩ maitho mothe njĩri mahingũrirwo maitho mothe njĩri mahingũrwo akĩona mũndũ ũgwĩtwo Miriamu ekwerũha na nĩ anyitwo nĩkĩ nĩ Mangũ ũguo na mũndũ ũrĩa wahiũhire gũtaũkwo na ruo mũno Miriamu nĩ ahũrwo nĩ Ngai nĩ mũndũ ũgwĩtwo Harũni tondũ nĩ arĩ na kabeu kanini gothe njĩri harĩa metĩtwo na Musa harĩa metĩtwo nĩ Ngai na Musa so ũguo rĩ akĩona Miriamu ekwerũha agĩkĩonwo oimĩrĩrwo ũguo Mangũ macio rĩ nĩ gũka mokire makĩhagĩkwo thĩinĩ wa Miriamu tondũ nĩ kuuna nĩ rĩumĩrĩrwo ũguo Mangũ nĩ nyamũ ndikanĩranyita Mangũ nĩ ta nyamũ yoimĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Miriamu ĩgĩũka ĩkĩhagĩka thĩinĩ wa na akĩerũha ta njĩra tũnyonete atĩrĩrĩ atĩ no ambĩrĩria kwĩrũha iniũrũ haha na ambĩrĩria gũthigina haha na haha wambĩrĩria kwĩrũha gũtũ na ti kwĩrũha gũkũ wĩ mwerũ nĩ gũtuĩka white waigua kwĩrũha nĩ white nĩ ta ibuku haha kana cati ĩno haha kwĩrũha biũ tondũ nĩ kũrekio marekirio nĩ Ngai na ũguo Mangũ rĩ nĩ mũrimũ ũmwe wa mahũra ma marakara ma Ngai na marakara maya ma Ngai magĩkinyĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ gwĩtwo Miriamu nĩ tondũ wa kwarĩrĩra mũrũ wa nyina kuga tu nĩarahikirio nĩ Mũkuci koguo na njĩra ĩngĩ Ngai endaga gũkiria rũrĩmĩ rwa Njuku endaga kweheranĩria maguta na bamĩrĩ wanyita ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mũndũ mwĩte tiga kũmuoya nĩ your sister tiga kũmuoya nĩ your brother ikara ũkĩmenyaga nĩ mũndũ mwĩte nĩ mũndũ wa Ngai no ngĩhe maguta gĩtĩo mekwanyu mũciĩ nĩ makwambararagia no ngĩmoima gĩtĩo nĩ gũkũnyihia makũnyihagia yes andũ hihi nĩ mũraigua andũ a Ngai maguta ũngĩmahe gĩtĩo mekwanyu mũciĩ nĩ gũkwambararia makwambararagia ũngĩmoima gĩtĩo mekwanyu mũciĩ nĩ gũkũnyihia makũnyihagia na mangĩkwambararia wambie kũmaira toguo Harũni na Miriamu tondũ nĩ mambararĩtio nĩ maguta ma Musa no makĩambĩria kuona nao nĩ magimarire arabu maciaranĩirwo na mũndũ waragĩrio nĩ Ngai rĩu makĩambĩrĩria that pride makũgeragĩria thĩna-inĩ na ruo-inĩ ũguo gatagatĩ-inĩ ka maguta marĩa mekwanyu mũciĩ wenda makwambararie mambararie wenda magũtũgĩrie matũgĩrie tiga kũmarĩrĩria no ngĩkinya lebo wĩtĩye wone nawe nĩ ũrarĩrio nĩ Ngai tamo ũgeragĩrio ruo-inĩ mangũ-inĩ mathĩna-inĩ tũmaũndũ-inĩ tũtiganĩte nĩ that pride tarĩu ũngĩiyũkia andũ aitũ mangĩiyũkia maguta marĩa Ngai anyamũrĩte namo no mamatware kũraihu mangĩmaira matingĩrĩ kũndũ mangĩmekĩra gũtirĩ mangĩruta tondũ nĩ wamba weka atĩa waira andũ anyu mangĩiyũkia maguta marĩa me thĩinĩ waku marĩa Ngai witũ agũitĩrĩirie na marĩa Ngai mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte naguo tondũ nĩ mwĩto wĩruo maiyũkie mwĩto ũcio nĩ kwambarario mekwambarario nĩ mwĩto ũcio tũnyitanĩra mangĩkinya handũ makinyo nao mona nĩ makinya mambĩrĩrie gwĩtia morie Kairecho witũ tarĩ ona niĩ nĩ njaragĩrio nĩ Ngai ona niĩ nĩ reke tũhũthĩre Pastor Dan tondũ nĩwe tũhũthagĩra ambĩrĩrie kwĩgũtha gĩthũri akiuga na niĩ nĩ nyonagio exactly o toguo ũrarotete noguo ndĩrarotete nĩguo moigaga ndĩrakomire ndĩrarota ũrarotire gũkiura niĩ ndĩrarotire Maria magĩtherera akambĩrĩrio mahũra kũhũra
maguta tondu arenda gucindana macindano maya spirit competition of competition. yes competition ya maguta me thiini wa kwanyu ni ugwati tondu ni hakoragwo maguta manene na maguta manyinyi na nikio wonaga Haruni uyu ari murathime muno na niwe ringithanagio na maguta maria manyururukaga menderu-ini ki nwanyita uguo no makinyire ciana ciake no makinyire nyumba ya ithe na kunyururuka menderu-ini ni kuga atiriri gutire mundu tangihutia nderu na gutire mundu tangitap that anointing na emuteithie no ndugatuike ni waneneha gukira maguta ma Haruni nitwanyitanira nigetha matuike uteithio kuri we na ndukananyarare maguta nitwanyitanira tariu yua mamu ni mwite na ni mundu wa Ngai unginyarara maguta ma muciari ucio ena maguta maita meri ma muciari na maguta ma Ngai mwito ucio ungiunyarara we riu we wirecho ugetiriri mami witu akiri mwite na ndarahunjia YouTube-ini mami witu roiga ni mwite na ndarahunjia Facebook-ini ni akiri ni njuikaine ni wathira ukwambiria kugerera mathina-ini gukundera utekumenya niki tondu unyararire maguta ma mundu wa Ngai ndeithie na heoi anyita na ndukamucinurage ukimwariria umwadresage ta mundu wa Ngai itithiru ungimwariria etaiwa mam no mwariria ta mundu wa Ngai hena gitio Ngai egugutwara refu wewe ngi no ndaga waga gutio undu ucio na waga gukuo undu ucio ugakora ni wagerera ndiro-ini maundu-ini maingi nigetha undu ucio naguo ume haha ukinyire kirindi giki kingikuyukia ta mundu wa Ngai kana wi mundu wa Ngai kiugo kiria waria nikimakinyagira kirathimo kiria warekereria nikimakinyagira nitwanyitanira angikorwo ni akuhuthitie na ni akuirite ona ungitinda ukiuga rathimo maita magana meri ndangirathimika kirathimo ni wendo na kwaga marakara ukirathimana yes kugia wendo na kwaga marakara ukirathimana tariu mundu gwitwo Isaac akirathima mundu gwitwo Jakubu ni kire giatumire Jakubu agerera ruo-ini ni rwecirie tondu ithi ari na nganja akiri kirathimo kia nganja ndiraigua mwario ndiraigua tari wa Jakubu no mwire ni wa Esa kirathimo kia nganja gikurehagira mathina maingi muno gikwerekagiria ni ndigukienda kia nganja kirathimo kia nganja nikio giatumire mundu gwitwo Jakubu na thame kwao giguthamagia kwanyu ihinda ritari ikinyu ni urathimirwo no kwinanga mundu ni egutubura ndanegera mundu wira wa kanitha ni akurikia na ikiona gatari atungatiri akwa aitu tumarathimaga na ngoro theru mundu athia rutewe wa guthukia wa guthondeka kiatia athondeke no ungirathima na nganja niruo na no urathima ni utari na nganja no uri urarathima akorwe na nganja tondu ndari nama ati ni ayukia kora ndari nama ni ayukia utungata athio nake kugerera ruo-ini nitwanyitanira tobe tuhe rwimbo tobe tukunde tumae sawa thank you nitugucokerera ihinda ritari kuraya umuthenga twithi muno twithi hanini no itu ni nene ona DJ ni akomire
mamigose magikara thĩ tũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Thaburi 119 ikuga atiriri gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Gomongo Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu ndakunenehia Ngai witu nindaguthathaiya Ngai witu nindakubararia Ngai witu nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru Musa gaire kĩrĩa arĩ nakĩo thahabu na betha gũtiarĩ hinya wa indo gũtiarĩ no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Madina mazuri Madina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte ona tungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. No ngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini Gomongo na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.
thikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithinjiro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
meya ni musukani akiuga ene maruta ukomboini babate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaikĩria hanini na nĩ twanyua tũmaĩ kana tiguo twanyua tũmaĩ twĩ haha verse 10 twĩ thĩinĩ wa ndari ndari 12 mũrigo gwaku njeririe wanguhĩhia biũ twĩ thĩinĩ wa ndari 12 nĩho tũrathoma mũraini wa 10 mũraini wa 10 rauga narĩo itu rĩu rĩtwatigĩra rĩkĩoya na igũrũ rĩkĩehera hema-inĩ ĩyo ũguo rĩu hema-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũkuona ta kũrĩ igongona rĩngĩrutĩka tondũ presence ya Ngai nĩ eka atĩa nĩ yathenga yathenga nĩkĩ presence ya Ngai nĩ waganu na marakara marĩa tũrakarĩtie Ngai namo ũguo Bathaka ĩno ndĩthĩnjĩka tondũ wa mbere kũrĩ andũ moima a itari rĩa Bathaka no nĩ mathengio na kũrĩ andũ moima thĩinĩ makorwo marĩ thĩinĩ wa hema no nĩ maikio nja wa hema nĩ tondũ wa waganu wa rũrĩmĩ kwarĩrĩra ndungata ya Ngai Musa na nĩwe wĩhokeirwo hema ĩrĩkũ nĩwe wĩhokeirwo hema ĩyo na hema ĩyo wĩhokeirwo rĩ kũu thĩinĩ nĩkuo arutagĩra magongona make na nĩkuo athĩnjagĩra Jehova Bathaka nĩkuo arutagĩra mehia nĩkuo arutagĩra magongona ma horohio ya mehia ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka hema-inĩ ĩno rĩ na nĩwaigua Ngai haha nĩ arũgamĩra mũrango-inĩ rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩingĩra na hatirĩ mũndũ ũngĩka atĩa na ithiĩ rĩa Ngai rĩrĩa athiĩ rĩ athiĩ arĩ ona marakara no nake Harũni onio marakara macio rĩ nĩ merekera kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriamu ũguo ona Musa akĩruta igongona rĩ nĩrona ta na meciria mega tondũ mwarĩ wa nyina nĩ mũrwa nena mahũra ma Ngai nĩ agĩa na mahũra ma Ngai ũguo gatagatĩ-inĩ ga tũkĩingĩra thĩinĩ wa Bathaka ĩrĩa ĩrutagĩrwo na ĩrĩa ĩthĩnjagĩrwo Ngai mũndũ nĩ abatiĩ nĩ kũmenyerera rũrĩmĩ rwake
mundu ni abatie ni kumenyerera meciria make tondu mahura ma Ngai ni magwetereire marakara ma Ngai ni magwetereire na Ngai arugamite murango-ini akigiria kuingirwo na akigiria kumwo tondu Maria mukoro Ngai ndarugamite murango-ini githe ndangakingirite na hinya githe ndakingirite na hinya uguo na tiga mangu mehikire gukari githe ndukwira ni angingirite hema-ini uguo Ngai arugamaga hau nigetha agiriririe rurimi ruru rwa njuku ruria rwari na Haruni muthinjiri Ngai na mundu gwitwo Miriam nigetha igongona rirutike koguo ni twithuthurie maundu maria matarendekana tondu hema-ini ya gitungano nikuo gukurutirwo bathaka nikuo gukurutirwo kigongona kia bathaka niguo tukurira mwiri wa Jesu na maundu ta mama matirendekana verse 11 ikaiga Haruni agikira Musa atiriri he mwathi wakwa ndaguthaitha ndugatume tugwatwo ni wihia ucio ni undu wa uguo twikite undu wa ukigu na tondu wa uguo twihitie ni amenyire ni undu wa ukigu meka na ni mehitie ndaguthaitha ndukareke andu ndukareke atuike ta kiiba ndaguthaitha ndukareke atuike ta kiiba kana ta mundu kiugu woimire nda ya nyina kiugu oye koguo ni muigwa Haruni kiria arenda hani igongona rio thaithani niguo rio heri wa mundu gwitwo Musa athaithanire ngoro ya Miriam na kwanza Haruni aria iga hau ni undu woki gutwikite na tukehia koguo ni ithuĩ Ngai atutherie tukuge na ihinda riu ria guthaithana ihinda riu ria bathaka ritanakinya niguo na nikio turauga ni bathaka nyamure ya tugibundithio mau niki kigiragia rute wira thiini witu niguo na haha wona ni maundu maigana mangikora Miriam kiiba niki no ukua ni mundu mukuo uguo no oragwo na tondu wa ngwataniro ya Musa na Ngai ri mundu gwitwo Haruni atengerera Musa tondu we hakuhi nake amwira ni tondu wondu ucio twikite wokigu ri ndukareke tutwike ta kiiba kana tutwike ta kiugu ahane toimire nda ya nyina kiugu yani mundu waciaritwo atari mukinyu kwehere thuigite andu aria maciaritwo matarieta matari akinyu no ni tondu waruri njuku ni njuru kigongona-ini kuorotana ni kuru kigongona-ini mehia ni moru kigongona-ini na haha hari undu mwe undutaga gatagati-ini kariria mundu gwitwo Haruni athire guthaitha Musa riu ndathire kumuthaitha ta brother ndathire kumuinamirira ta brother amwitete atia ndaguthaitha mwathi katigwo mandiko maroiga mwitire mwathi wakwa Haruni agikira Musa atiri he mwathi wakwa ni amutambura no haria maguta haria mbere ndegwikaga atia kuga Musa tari owi uguo na ndekuhuthagira taito ya ndungata ya Ngai ndekuhuthagira taito akumwitaga Musa ritwa ria kibande gatagati kana ria riria mbere Musa etagwo atia githungu etagwo Moses uguo ri Moses athire akimwira mwathi wakwa mwathi ni kuga ni enyihia na ni etikira Musa iguru riake mathina makimweherera na githaithanira mundu gwitwo Miriam akimwira ndukareke ikare ta kiugu mundu waciaritwo ni nyina atari ta kiugu kana ta kiiba uguo ri ndukareke akue ndukareke oje ndukareke ikare ta kiugu mundu utari mugi ni undu wa maundu macio mokigu twikite uguo ni aramenya ni maundu mokigu mekite atia ndukareke thina no mwe woneke Musa gucokia atia nake Jehova nakira Musa atiri koroi yake laini ya tondu 14
asa tathoma o 13 nĩ ndaruga nake Musa agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ Ngai ndagũthaitha ũmũhonie nona tarego mirodo aca Ngai ndagũthaitha mũhonie nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ korwo ithe tathomera kiugo kĩu ndagũthaitha korwo ithe nĩ amũtuĩrĩire mata ũthiũ arakarĩte rĩ githĩ ndangĩagĩikarire mũconoku matukũ 7 rekei ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro matukũ 7 na thutha wa ũguo agacoka ainũkio. Koguo na nĩ arutwo hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ arutwo nerwo atwarwo mũciĩ athiĩ atuĩrwo mata nĩ ithe. haha ũguo rĩ atĩ Musa nĩ kũmũthaithanagĩrĩra haha rĩ Musa nĩ gũthaithana athaithana na hũthĩra ciugo hũthũ nake Musa agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ Ngai ndagũthaitha ũmũhonie. Haya nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ korwo ithe nĩ amũtuĩrĩire mata ũthiũ arakarĩte rĩ githĩ ndangĩaikarire mũconoku matukũ 7. Yani korwo ithe nĩ arakarĩtio nĩ weri ithe arakarĩra mũciari arakaraga ithe bado twangĩnyitirwo nĩ magũ na ikare nĩwangĩnyitirwo nĩ magũ na ikare nja koguo Ngai akiuga nĩ athiĩ gĩthaka nĩgetha Ngai akĩhũthia ũndũ ũyũ tondũ nĩ aiguire ihoya rĩa Musa. Ũguo nĩ ihoya rĩa Musa rĩakire atĩa gĩtũma Ngai ũgĩikare nja matukũ 7 rekei ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ o ta ũrĩa korwo nĩ ithe angĩamwĩki ithe mũciari o ta ũrĩa korwo nĩ ithe angĩamwĩkire na angĩaikarire nja mũconoku matukũ 7 no rĩu atwarirwo gĩthaka-inĩ rekei ahingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro matukũ 7 na thutha wa ũguo agacoka ainũkio kũrĩ ithe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga Miriamu agĩkĩhingĩrwo na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraro mĩthenya 7 nao andũ acio angĩ matigana kũgwata rũgendo o nginya rĩrĩa Miriamu ainũkirio. 16 thutha wa ũguo andũ makĩgwata rũgendo rwao moimĩte Haserothu magĩthiĩ makĩamba hema ciao werũ-inĩ wa Parani. Twanyitanĩra na haha werũ-inĩ wa Parani rĩ mambĩrĩirie gũcokeria Ngai ngatho na andũ onao nĩ matĩririe ng'endo ciao tondũ matingĩinũkire matige mũndũ ũgwĩtwo Miriamu makiuga nĩ megweterera katiguo maandĩko maroiga o nginya rĩrĩa Miriamu ainũkirio nĩguo andũ acio maandĩko maroiga thutha wa ũguo andũ makĩgwata rũgendo rwao moimĩte kũrĩa Haserothu. Nĩ twanyitanĩra ũguo rĩ hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka mamwetereire nginya inũkio nginya inũkio kwao mũciĩ nĩguo manyitire rũgendo. Hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ ĩrabatara ũtheru nĩ ĩrabatara ũthingu. Tũgĩthĩnjĩra Jehova Ngai witũ Bathaka harabatara ũtheru na hema ĩno ndĩkũingĩrwo ũguo andũ mareciria ĩkũingĩrwo ũrĩa Ngai athurĩte na ũrĩa Ngai amũrĩte na andũ magatiga gũtua nĩ moĩ ndũgatue nĩ ũyũ ũndũ ithuothe nĩ kũrutwo tũrutagwo nĩ Roho Mũtheru tondũ ũngĩtua nĩ ũyũ ũndũ Roho Mũtheru gũkũruta wĩra ũrĩkũ. Twanyitanĩra ũguo ona mwarĩre wa hema mwarĩre mũnyitithanĩrie wa itĩ cia kĩgongona nĩ Ngai nĩ Roho Mũtheru mũrutĩre wa igongona nĩ Roho Mũtheru. Nĩ twanyitanĩra yes rĩu nawe
haya Ngai nĩ atũteithie twarĩkire na thutha wa ũguo andũ makĩgwata rũgendo rwao moimĩte Hazerothu magĩthiĩ makĩamba hema ciao werũ-inĩ wa Parani idio mũndũ wakwa nĩ inũkirio nĩ inũkio rĩu nĩehereria andũ gĩthĩna na nĩ gĩthĩna tũgĩa kanua gĩa kwĩrehere handũ hokire Mwathani atũrekere amen mehia na mawaganu maitũ na atũthambie na thakame yake amen no igua kiugo kĩa Ngai itua nĩ rĩaku koguo hema-inĩ agĩtũnganwo ona gũtirĩndĩkana njuko roho wa Mungu wa rũmena ithuĩ na ndaroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nĩ maũndũ matandatũ mathoirwo nĩ Ngai ona nĩ mũgwanja thĩinĩ wa proverb thimo ona nĩ mũgwanja ngoro yake onaga me magigi itua nĩ rĩaku kĩhoere kanitha wa Ngai Bishop tũgĩthiĩ tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira amen koguo mũndũ nĩ ethuthurie thĩinĩ wake nĩgetha kiu ũrona Ngai atarakenio nĩkĩo ũmenye mahũra ti hĩndĩ mambĩrĩria marĩ kuma tene kĩhoere andũ a Ngai Bishop rekei tũcokie ngatho na twĩre Ngai nĩ wega na nĩ wega tũrie andũ aya atĩrĩrĩ no hagĩe na comment yondo ũcio ũrĩa andũ maigua na ũrĩa manyita matwĩre nĩgetha rĩrĩ tũtigakorwo nĩ maĩ tũreka atĩa tũrahũra na ndĩrĩ na ndamarutire rebe-inĩ yaku atĩ nĩ ũndathimaga nĩ marie kiugo kiugo kĩu exactly nĩ gĩakwa nĩ moime rebe-inĩ ĩyo kana Pastor Margaret wa Theophilus na kura gatũra kiu no kĩo ũguo noguo Pastor Dan ararĩtie exactly kiugo ta kĩu ũguo nĩ wega tũigue kuma kũrĩ inyuĩ mwanyita atĩa mwataũkwo atĩa tũmũhe ndagĩka 5 tu nĩ njiganu ũhoro wa Bathaka ũhoro wa hema-inĩ ya gĩtũngano to nĩwe thĩnjagĩrwo Bathaka nĩ harĩ ũndũ waigua tũngĩgirĩrĩrio kaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano Bathaka ĩgĩthĩnjwo tondũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenya Bathaka nĩ gwĩtheria nĩ kwĩamũra na kwĩamũrĩra Ngai nĩwe twetereire tũigue ũgĩtwĩra ũrĩa waigua na ũrĩa wanyita na ũrĩa wataũkwo ndĩronũnia atĩrĩ nĩ athoma kĩndũ ndũgaithome na hinya Cio nĩ maoni make netĩkĩrie aya ĩno inyuĩ mũratwĩra ameni kaina inyuĩ mũtara kama God ciala rauga atĩrĩrĩ nĩ ndamenya nĩ ũgwati mũne kwarĩrĩra ndungata iria Ngai amũrĩte na hema ya gĩtũngano ĩrenda mũndũ ũtarĩ ũcuke amen ona Pastor Margaret no arakwĩra amen nĩ wega kwaga kũhana rĩrĩ mũthuri mũrata waku ona rĩrĩa arutana ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli arakwa nĩ warutana wega mũno ũhoro wothe tiza mũcimego hema ya gĩtũngano ndĩrenda mũndũ ũkuanĩtie njuko wĩiru rũmena Irene Kamau niĩ hakwa ndamenya kwaria mũno no gũtũme ũtũre werũ-inĩ kana Ngai agakwehereria riri wake ũrĩa erire itu rĩu Sarah Wanja hakwa ndamenya gũikara nja wa hema nĩ ũgwati na ndamenya ũhoro wa gũtĩa maguta na kwaga ũru o wothe ũkĩamũkĩra gĩathĩ amen thank you acio nĩ kwĩtũkĩra mwena wa YouTube na twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel ya Archbishop John Gĩthiri an Macharia akaiga niĩ nĩ ndamenya atĩ nĩ wega gũikara ndĩiguĩte na nũngarie mĩthiĩre yakwa ndigatahĩkwo njikio nja ya hema wow no amaigua na ũmĩcikwa akauga Ngai arenda mũndũ ũtarĩ mũndũ mũtheru na rũrĩmĩ rwa njuko Ngai ndararwenda amen Wanjiru Wanja akauga niĩ ndanyita gũtĩa ndungata ya Ngai
na kaga kuhuthia bathaka nere mahura ni kurakaria Ngai. Pastor Daniel wa The Philus 44 ni ndathoma gukorwo ndi mundu wa kwaria maundu maria magiriire ihinda riria riagiriire. Angigi ni ndamenya mundu ndabatie gwitukania na maundu ma njuku na rumena wiru na kwarira ndungata cia Ngai na mundu o wothe mwamure, otherwise ni gutura nja ya hema ngikone gutuika wa kwaria. Stanley Monye utia maguta na gwitigira Ngai niguo ndu uria ndathoma. Benedita Ndegwa kauga ni hakwa ndathoma ti wega kwaririra ndungata ya Ngai hema-ini thiini kurendwo uthingu no theru. Ni mundi ritwa gatwira hakwa ni uhoro wako ndathoma uhoro wako waga kwarira ndungata cia Ngai tondu no ugwatwo ni mago. Ndathoma hinya wa gukira na kwaga wiru wira-ini wa Ngai. Mugai Florence, amen. Nimejifunza kuwa jicho la Mungu linaona kila mahali. Ninapofanya kila kitu nijitunze nafsi, self discipline na kuheshimu watumishi wa Mungu. Mungu nisaidie. Jagejeri kauga I understand it's not good to stop anyone passion God has chosen, because God can use anyone. Dorcas Gitau, I have learned to connect to God in all the ways and honor God's servant. Ni ukirire muno mundu wa Ngai ni guthoma ndirathoma. Yes, ni ndathoma ati no ni wini. Yes, ni ndathoma ati munabii akonfirmagwo ni Ngai guikara nja ya hema ni ugwati, kugia uiru rumena muhuthia njuku muku ugwati kuorota ndungata ni ugwati, gutia maguta ni gutumaga twigwatire. Amen. Luis Ndamaye kauga hema-ini ndiratonywo ni mundu uranyururia ndungata cia Ngai na ndi mutheru itari undu ndirecukwo ni Roho Mutheru na inginyarara maguta ndingioya mbarario ni guthira ingithira ndanyarara. Agnes Kimani akoiga gutua itua ria gutiga mehia na nyingire hema na no nyende Ngai andutire uira ta uria arutire Musa. Hallelujah. Amen. Ucio ni undu mwega. Thank you. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Na Margaret Waithira niga ni wega kurithia rurimi rwaku. Hema irenda kurithio ni Ngai. Wow. God bless you. Thank you. Geruga ati data o tauria kohere thithano iraiga uhoro wa gutonya nyumba ya Ngai njemete na gutia ndungata cia Ngai na maguta maria maitiriirio. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega. Niguo. Jenene weroga mimi nimejifunza kuchunga kinywa. Kuchunga kinywa. My friend. Akago Proverbs 6:16 there are things the Lord hate. Wow, thank you. Amen. Ni your friend. Ni my friend. Wow, ni kadho muno makeria. Ngai ni mwega. Ungejira mimi nimeelewa kuwa my mind should concentrate na hakuna kuongea mingi. Pasaka haitaki ujuaji, nifuate instruction. Praise God. Please help msichana wangu. Wali fight kwa church. What shall I do? Ili tuwake maru ile kanida. Maura na vieki. Ndi maura na vieki. Amen. Haya. Julieta Mwange kayatrere. Ega ni shaba DJ taikoroki hanini. Taikoroki hanini. Tokinyite. How Priscilla. Gertrude Priscilla Domatrere. To respect servant of God and to stop saying we are behind the tent. Telkuga roadu dedu do hema Virginia Njoroge. Ni deruta guikaraja hema
nĩ kwaga ũmenyo koguo kuma ũmũthĩ niĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ thĩinĩ gũtĩa maguta marĩ kwanyu nĩ kwa bata makĩria. Ngai tũhe ũmenyo tondũ we've been lost for long. Thank you. Julieta Mwangi kauga Ngai atũteithie gũtua matua maromu. Caroline Binya kwa security iko ndani ya tent, ukikaa nje juu ya mambo fiche, Mwenyezi Mungu hayuko pamoja nawe. Rutate kuikaraja mundu gutiri na security ja. Gertrude Priscilla kogera kwa to humble myself all the time and watch what I say. Grace Roman kwa Pasaka ukiifanya inavyotakikana, ikikuheshimu na Mungu aikubali, mtu hu succeed ama unafunguliwa. Pasaka ni ukumbusho ya mambo mazuri yaliyotendeka. Elena Mushene kauga nidathoma dikana uyate onani Ngai niaja rageria na higweyo dajaririe dakajeherere na hore na maguta Miriam. No iwe ni kaundu kega. Haya Gertrude Priscilla ni ogerero na kauga I've learned to be ready to be taught the word of God. Amen, amen, amen. Ngai amurathime niguo kihoere kanitha wa Ngai nitwaigua Ngai ni tondu ni uri tha nyingi na ni uri utugi munene. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki twahoyo tuhe gwitikirika thino yothe yaragariwa neko irambura. Thino yothe i moko-ini maku Mwathani na i maundu mothe maria meriragirio ni mwiri na thakame. Twakuhoyo tutigithukanie na uru wa thino na waganu wa thino no hoi wothe wa mihianano wa thino. Jehova nigetha tukugocithie na tugutiithie na twambararithie ritwa riaku. Ni thengiu ni tondu wa kigongona giki, ni thengiu Ngai wa iguru. Ndanengera na ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tukugomanite ihinda-ini riri tukiaria kiugo giaku. Urutani waku Mwathani tuhe ugi wa kwaria, tuhe ugi wa kurutana, tuguuririe no tumenyithie maundu maria mariho maria meguteithia kanitha waku. Na tondu ni uri tha tuiguirire tha maundu-ini mothe, twetiganiria hariwe Jehova, tugikwira turuwirire mbara citu, twehererie uru wothe. Jehova twarana hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai twakuhoyo tuhe ugitiri nigetha ritwa riaku riture ho. Utugini uria tutugite naguo ni tukuonete, thayu-ini iria urekereirie ni tukuonete, hinya uria tuhete ni tukuonete. We wi Ngai hamwe na ithuĩ, na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Haya Wajiro ni aroria the few. I've learned always to respect servants of God and I should not have the spirit of jealousy. Amen. Wajiro ni aroga Bishop to pay Q&A session. Any question and answer. Session Ngai agimwitikiria. Nitokosira ketwene kana nitukahota hindi ingi nitui mwina ciuria na ithuĩ mũtũhe kanya tutie tũrahurũka kuma ũrĩa tũtungatire rũcinĩ tutie tũrahurũka na rũciũ nĩngĩ twĩna ũhiki. Your brother Rico. Kaya
hinya Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba Jesu mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ayure jamba